So mweli wa Faruthi wa Live TV ideka muno makiria me ahuko ya muthenya wa umuthi haria hothe uri thiine wa thi Kenya na we wothe turumagirira twacokia ngatho nyingi muno ni gukorwo wi hamwe na ithui na muthenya muthenya nona twina gacai uguti kunywa tumai tore tumenyerete tukunywa gacai good riu ri kamwiria gukaribisha ile ndungata ya Ngai Pastor Ngaruiya Dr. Bishop Ngaruiya ni nyenda utia udagitari ni thiganagirwo muno ndioi kana kuhuthia huthagani atia Bora shabadaro riu atiki murata mahuje tangathaga nake etagwo Mbui wa Njihia anja wira Faruthi ugo cokete kuhuthia githomo gitu ri arore ni tawabenya anja bina haro nake anyway so ithu twi sawa athina ona hanini Ngai ni atumenyereire ni twacokereria officially na tukehoko nawe wina thayo mwireri witu haria hothe uri ngatho nyingi muno makiria riu muthenya wa umuthi ri Friday ya tariki 11 March na mwaka uthiite guthie by the way imagine mwaka uthiite guthie ngakuhe kaundu renda gwika na mwaka uyu woi heka riu nyambe guririkani no turahura mbica guku Faruthi Studios no turahura mbica ona ithu ko twahurwo mbica na ko twahurwo mbica tha ici na haho guti haha na haho uguo handu heo tuthondekete hathaka muno makiria ona no uke na family yaku ciana ciaku na andu anyu ona kawe we mwenyewe na tukihura nginya mbica cianja tale mbica cio hiki graduation birthday party baby bumps cio thene tuhura guku gwa Faruthi Studios kirio gwikari nduhure thimu no 0718 443333 0718 ni ukuheo package ciothe cia mbica citu na ni ugutaririo tukumauntagira nginya mbica tugekira frames na maundu maria mangi mothe mekagwo na riu ni tura introduce outdoor photography ati no tuka tukuhurira na hau nja handu ka garden-ini no tuke kanitha-ini no tuke handu hothe na kona igongona ri tuka kuhura mbica cia nja na to uguo tu Faruthi Studios to ikioyaga video na no twikaga live streaming we kona igongona ngira twika live streaming ugubatara kuhura namba ya 0718 443333 kana twandikire email-ini faruthistudios@gmail.com faruthistudios@gmail.com kana 0718 443333 to Facebook, YouTube na Instagram kwa tokera Faruthi Studios igira Instagram uturumirire follow Faruthi Studios, Facebook like page ya Faruthi Studios no me follow na kule YouTube o subscribe thini wa Faruthi Studios TV orosho korore mwega bica cia mithemba yothe nginya cia na bathi ukigira Instagram ni kuona bica nginya cia na iria turahura na mithemba ya bica ciothe iria tukoragwo tukihora guku gwa Faruthi Studios Kago kunyere ndeto njega kuma kuria Malindi Daya Pwani gwicire Pastor Ngaruiya igwetagwo gakena todo as we speak ena broti ithatu ku wow kuheo tu na ile reke gwire mwiroreri ona muthenya mo no ukaheo Bisemaina wa Mariandi haire Pastor Ngaruiya broti imwe haya Madam Joyce Goge murata witu muno akiuga aigwitheka ona kira kia makino no me ugete atiriri ati komushuka atirire Ngai atiriri eke ndute ngirisi 50 nigetha Ngai ndigwatire Daya Pwani no broti iri ari enda akugura giake agurire kiwanja giake agicoka Ngai akimwira atiriri urathime Pastor Ngaruiya akira Ngai atiriri reke Ngai tuiguanire ha andi na ngiri 50 reke nyongere haria Ngai akimwira no ona kono ikiriri na kuria you must give this plot Tuko hatia kile na choice. Adiria angangania na Ngai almost 1 week. Barwaga na Ngai itaja tu. Agicoka akimiro andu angi aria magiturumagirira inyui ukiuga reke tugure bandu kingi cikoro cire ithatu. Wow. Yuko shida tu. Riu magikiambia ndeciritigarite ngirita around 30 or 35. Wow. Cikinya 150. Riu nigetha kiu kingi nakio gikorwo gi sawa. Amen. Iciriti cia ithatu thiini wa Daya Pwani. Cia ithatu no githio no kihoera mugunda ucio wothe. Kihoera mugunda. Tukiano intera andu cia iria moiyite. Na ona rucio ndireciria no tugathie. Ona ki undu wa kumakania ni ati ndiacokire gutungana na andu a kuria
Maridi. Maridi tuna ando ngiri imwe ngiri 3 kuma Mount Kenya. Ndakwa break news okay. They requested me to have a meeting with them in Maridi. And people from Maridi, God bless you so much. Najua kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, anawapenda. Watu wa Mount Kenya from pale Maridi. Najua there's more than 3,000 people. Anegomera kaondo. Yeah. Hamodo atogeithirie ngira pastor shomboka swimming pool faster to kire agadoga ko na gikuyu ku okay ndiciragia mushomokera wa shomokera swimming pool na hende okirite 5 agithie swimming pool ngokira na gege akora swimming pool na ari muhujia murata wake ati murata actually macemani na muhujia wa guko na gitagwo Pastor Davis ikwanira niwe wato trainaga go swim tusioi nduga akorie pastor twekire expert Pastor Davis yajeria atiri pastor I know you're man of God gimwera kai wakora maido saka ko jani ucho gimra ke jati wekira keria and then we thank God from there okay niyo kuhura mai akiambiko fudithia na tugituka rata na kejira ginya kanitha wake kuri ari na mwisho alitembea kwa ndio arajathire kanitha-ini arajaga mitambo-ini arajaga aroka kunjetha kanitha-ini muthenya wa ira ucini rwa ira by thaigiri ari kanitha-ini that's good aja pastor thimu yakwe ikoretwo ihoru 1 2 3 na ndeto icio ni tukaria muthenya wa Friday tondu ni njuritio muno kuri orari na ndikwenda guciaria muno muthenya wa umuthi tondu waitu mitiganite amen. So Maridi hawa ndongai tondu na ni ndagite pastor na ndikwenda kumurio muthi kuri arari ngwicitwo guthire thiku 3 tutegukunyita matakunyitio ngihurira baba wanyu ngihurira hunjio thia kanitha gutire mundu we hari ori ngihurira ndigucihe mundu itahurire muthenya ucio ona tugithie Maridi twathire na maina ngoro cina mite tukitiamenyire kuri ori tondu twatiganire nayo twaraneri nayo farafara na tugitiga tweka ibada kanitha-ini gwitu ni ona huwa yothe wa Thursday twari nawe live twari nawe live nigetha kairitu karia kauga gatumitwo oke kanjurage kanitha-ini gwitu na tuiritu twiri no tuiritu na iritu na kenga witu ni mwihokeku thicini tugaciaria muthenya wa Friday amen twetekeria Ngai ya intervene na Ngai witu no mwihokeku muthenya wa Friday tukahena ndeto icio into details mureke omwe tutigaciheane hata kidogo ni ndo aitu mitiganite tumada ya pwani so ituthiete nda ya pwani na ona rucio ni tugathie ni turenda ikara ugithiaga na ndege ni getha Grace ya ndege waume no ri riu tukuikia international flights na murata wakwa wi kuria nda ya thibora Iko gweri. Tuguthiete kuria nda ya pwani na ni kundu guthaka muno makiria na tugacoka ku muthenya wa rucio na undu murangania na kundu kundi ati project yo ni andu a diaspora na maigithitie na wendo na wewe wi muira ni guthira kurathira igutumira mafu one na kuguo rucio tugatwara mundu gwitoka modo ithu kurika to muhire kiwanja nigetha thia kwa kamodo last time tugathie nawe na kamodo nigetha uthie nginya hoera kiwanja kiu giake tukiaririe na mundu wothe ukwenda kurigania na kawanja na mundu gwitoka modo ri tondu twi kiwanja yake ni namba cigana ri ndarie nani nigetha mariganie na kamodo hau na ona kio nigigakorwo gikihoerwo nigetha uhoro ucio korwo ri mwega so twacokeria Ngai ngatho riu koguo mundu uri wothe urenda kuigithia thiini wa nda ya pwani ni project ya andu a diaspora ndiri na goro ni 150 despite ya ukorwo emita igana rimwe kuma Rami ya Salagate bypass ndi na goro ciringi 150 ngirisho igana ria 50 ri turaruta deposit I mean turariha in 1 month tukuhete hindo cire in 1 month andu hakuruta instant ri tugakuhete no urute 50 urute 50 by mweri ugithira urikirie kana urute 75 urikie by end month no tukuhete mweke wa kuruta deposit nini no urute deposit ya 10,000 20 kana 30 fatane haria warutira utare mweri mugima kuma hau mweri ucio ugithira ukorwo warikisha 150 no nitumuhete mweke wa kuriha kahora in 1 month ni toto mitumire yao ya mbeca niko imirito kuguo tuka adjust mweri mugima wa kuriha cash ndukuguo ikoni ukwenda kuigithia nda ya pwani is one of the best project to kuma
kuma Marithi guthie ho ni rami kuma rami ni kuingira ni mita 100 so 50 by 100 150 na ni inclusive of title deed twarikia niguo gwathio site visit aiko we nja wa bururi ukwenda brother yaku athie kana muciari waku athie tumukue tukamutwara free na ndege weko ni wenda go surprise muciari waku mwirehe handu mamidenda uthie na ndege. How wonderful. Kama noko kaundu kare ngikira muciari akene he kitu kimwe ndi fundithiri kana cia kwigathi kuona ni muthe by the way mugiathi na muthe na mukoro Otoro muthe twathuira muthe ambia he mukuru experience ya ndege matika makire ri ndege ini mami makire na elevator uko gweri mundu kwenda kuigithia thiini wa Diapwani ndirana rucio tugatigia kindu ugo wina between thaa ici na rucio ndio tugatwara kamondo na tugakona Pastor Ngaruiya kuga kana ni urenda nigetha iria tutano intire ri ugacitiriria maguta rucio ciandore mekugura between thaa ici na rucio na thengio kuri ari othe magurite kuma riria turarihana Reverend Kevas kuma muthenya wa ira kuri andu ingi muno magurite waikia ngiri 30 so may God bless you so much na ni wega kuigira gatiri tondu ni wega makiria yes so 0798 008 008 008 008 Rosho korole mwega. So karibu sana. Asante sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwega muthikiraria Farothi TV gewitwa murathimia mwike maundu mega ni ndimwendete na wendo wa Kristo na thakame ya gaturume ngahonoka na Jesu agatwika kirigiro na mwihoko ni joni tuikarite kaida kanene tutakwaraniria na ngimakanjetha na thimu wakagura ndimteja but God is so faithful na ngimakanjuria ciuria cigana na iria maiguire Friday Thursday but God bless you so much by the way maundu ma mothe mararehire ona thimu yakwa ni yahingurirwo na kila kindu na ndateithika nginya kumenya maundu maingi ati no inyue ni abarothi mahinga ndauga barothi aciangi no mahingagira thimu yakwa kwa World Remix basi ngai witu ni mwihokeku na tugatia Jesu ni tondu wa wagiriru wake ndi muhonoku ndi mwendete muno. I normally pray for you wherever you are. God bless you so much kila moja maina marerad God bless you so much na muthuri ungi wa bata muno na hari andu majereire ira kuma US ata majereire iyo cengi ngai amurathime hari hothe muri yes na maito itu kana shosho itu ohoyagira muno itagwo Julia ekore Australia. God bless you so much for your prayer na ngai gukugurageria maundu nginya marito muno about me. God bless you so much na about the Farothi. God bless you so much Farothi. Bwana asifiwe. Amen. Mothe ni waicirire nguo ciakwa kana ni njicirire nguo ciaku no aruta photocopy niki ndetara hau hena white de na white cream na cream blue na blue na red ndarora maundu kwa red yaku na two stripes na kuona wewe na ndarora maundu macio mothe ndarigo no ndona tare waruta photocopy yakwa tondu ngo kinyire mbere ni ndimwendete reke itohoe andu angai umuthi tigutheke yes they know how to reach it kana tukamutariria niki kirathiite na mbere Friday ukite otherwise maundu we muhagire muhunjio witu hoyaga by the way no na rugoro rero wa muratore witu witagwo David Kigomo uri thoma haha uguo rugito urauga ati huragira thimu uragia ndaire atia tukoni uri maguru Rabia kule andu mandakariire ndina mwana thimu. Ni kwa hadi akirakarite. Ni Mr. Maina. Kwa tuingirania na Pastor Ngaruiya. Gatagati kani na Mr. Maina ri ni angiagirambite kwira. Kwa sababu ndigire hujia gwa kumatira menya otire na idea ya kuri uri. Ngihurira muthe waku akinjira nituraritie nake Gathasdi. Ngigona kedari na habari. Ngihurira mwecimu wa Ngari wa Metho. Kijira yasa ndigwite. Oh wow. Jethetwo nginya ni honorable wa Johi ndiakora majetete kugira makandigira message makajia pastor ndionire but God is so faithful. You here na gutira gutiri mundu amenyiri undu na andu ya online matiramenya gondu umayite ndumaini ona muthi meguikara ndumaini nginya Friday ukete na ngai witu amuteithie na mwika maundu mega na kuri andu maronire kanyamu mitambo-ini na marajuria ciuria nyingi maranjira pastor mitambo yo turona hana na mundu fulani na kindu fulani na undu fulani what is it uhoro kamili ni roka maundu macio mothe maroirwo makuguothe everything will be in order tondu ngai witu ria twendete kai tuhoe tondu ngai witu ni mwihokeku
gaturume ka uthingu ne twagutia na twagucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku waku na ni tondu wa tha ciaku we urigiceirio ni athuri 28 na ciumbe nyeire muoyo na araika ngiri na ngiri ni twakwainamirira na twagutia na twanyitana na makerafi na maserafi Jehova torio turaga muoyo wa mbere ni twahera meka na mahitia otukinyeria tha ciaku no tugi wa tha ciaku ni tondu wi muthingu na ciothe cia mutharaba ciuke iguru ritu tondu ni twirigireire gugakuona riria ukaguuranirio na thamaki waku thiini wa ritwa ria Jesu na kio kigongona giki watwaire kwetukira baruthi wa thayu twaria hinya waku na riri waku na uga waku no tauku na revelation ya kiugo giaku thiini wa ritwa ria Jesu na kamwiroreri na muthikiriria witu kuria guothe aruma tondu ni atungania na andu matuthikagiriria maga convert thiini wa radio makinyirio tugi waku na tha ciaku ni tondu wi mwihokeku kuogoci na gitio kia ritwa riaku na guo revelation iria tuhete ni tondu wa muthenya wa muthi teithia muthamaki mundu munini mubiraru kana muthigari kana muhoi kana mutungatiri kana muhuri biashara mwanake mwiritu muthuri mutumia na mwana utwe revelation ya undu ona aria matakui makumenye ona aria Jehova mahoyaga Ngai ng'eni magutaukwo kuhetukira undu uyu kuogoci na gitio kia ritwa riaku na guo wega-ini waku niguo twerekereria uria utaheanagwo ni mundu wa thi no guo uria umanite na matu-ini ugie na ithue kuogoci na gitio kia ritwa riaku na ni wega-ini waku Ngai na wa murugo Jesu Kristo na wa roho mutheru wa Ngai nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Ngai witu ni mwihokeku na umuthi ndinoka kuhunjia ndoka kwaraniria na arata ya mwathani andu kamwira matuikite arata itu matuikite arata ya mwathani ona mundu akirigithagia Ngai niyo Ngai ni amwendete na ndio he kundu tuthiaga thutha wa matuko maya na Biblia yuga atiriri soso wa njoka na thungururu ndio niki giatumire Jesu ahuthire kana Ngai ahuthire indo icio akiuga ndika no soso wa njoka no Sosoajoka. Tuto muna gatene Nairobi ngwiciria ngane kuo ndimwirega. Ndoka gucera uko Nairobi. Ikara gicagi. Biblia yuga sosoajoka na thungururu ni cio gukura na mahinda na ni cihugaga gwatuka no mundu wa Ngai ndoi gukura na mahinda na ndoi gutara matuku na ndoi kuhagaya mahinda iguru ria muturira wake o mundu okiraga oi rucio ndina mubango uyu na mundu akabanga miaka mingi na akabanga matuko maingi maria muturire wake ukagacira wikare toria endaga na ukinyanire o toria ciragia no atoi matuko ni magere na atoi mahinda maria turi na atari arataukwo matuko maria turi Farothi kigo kiagege atwera thiini wa ibuku ria Mathayo Jesu akiaria uhoro wa iritu 10 na Jesu akiuga airitu aya mari 10 ri wa mbere mari gathirange kuguo Jesu araria uhoro wa kanitha wake ndararia tu wa andu aria meguku thi batahonokete na Jesu akiaria ciugo cio akiuga atiriri andu aya makiro meharirie gucoka kwa muru wa mundu kana ndu wa muhikania no Biblia yuga atiriri atano mari ogi gwega kwao ni gutara mahinda ni gukura na matuko ni kugaya ndagika na mahinda na gukura na morathi na gutara matuko kuma kiambiriria nginya revelation tondu Biblia ndeiga no farothi witu this is just a mukhtasari na reke Biblia yuga thiini wa John maundu maria Jesu ekire mangiandikwo matingeiganira thi ino ungithoma thiini wa ibuku ria Chronicles kauga atiriri maundu mothe me ibuku-ini ria Ngai mangiandikwo matingeiganira thi ino kuguo ino ri this is just a mukhtasari wetagwo atia matemo maya no matemo ma maundu maria mekuo maria mekikire na maria magoka na ndio ndene twarie uhoro wa kindu kiaririo gitagwo beast umuthi ni guthomera scripture nyingi na ndukarigwo uma koira uma haha hakiri-ini nguraga he maundu Ngai andeithagia na nĩ ngugĩte ũndũ ũyũ ng'ang'anĩte naguo nginya ndahana ta ndĩ mũrwaru ũtukũ ndoka rũcinĩ tene ngĩrĩra mbere ya Ngai ona he mũthigari ũndũgamia njia mheshimiwa nipatie lift na mimi ngũkĩte na gakari karĩa gaku kana rĩu anjĩra ndĩmũhe lift rĩ ndaingĩra ngari-inĩ rĩ ona nĩ kũrĩra ndĩrarĩra anjũria what is it ndinamũcokeria abi kurora rangaria yaku tiga kuiga indo nyingi ku thiini nginya indo cia kamera abi kurutania cio indo ku ajuri kana wifangite kwiruta muoyo ndamira no nikamwambia kile nataka kusigo ni uhoro wa matuko maria turi aranjira atiriri mimi ni Muislamu bwana
Lakini mimi naona hii mambo iko dunia ni kuisha inaisha. No ndoka twarie ohoro wa kindu gitagwo the number of the beast. Na Jesu akiuga kana kiugo kĩa Ngai gĩkiuga namba ĩno nĩ ya mũndũ. Na namba ĩno ya mũndũ rĩ nĩ 666 spore kidogo. Nĩ ithathatũ. Ndio nĩ kĩgĩtũma Biblia yuge namba ĩno nĩ ya mũndũ. Wa mbere nĩ erwo it is a number of the beast. No igĩũka gũtaũrwo ĩkerwo nĩ namba ya mũndũ. Na yo namba ĩno ĩgekĩrĩrwo igũrũ rĩa maũndũ mothe na gũtirĩ handũ ĩtarekĩrwo igũrũ rĩa maũndũ mothe. Bũrũri ngeri ũndũ Ngai akĩnjĩra njokere ũndũ ũyũ nĩ twawarĩtie nawe na nĩ twawarĩtie twĩkĩgoco FM matukũ maingĩ mathiru. Ngwĩci nĩ kĩndũ mĩaka almost 4 years or 3 years. Ngĩũka ngĩũcokera kanitha-inĩ gwitũ na ndĩraũcokera last year na ndĩraũcokera this year gwĩkĩambĩrĩria kĩangude tũmaĩ nĩ ũhoro ũcio makude tũmaĩ haha ĩ na ngĩaria ũndũ ũyũ rĩ ndĩrenda tũrore kĩndũ gĩtagwo number of the beast. Na tutanamba kũingĩra maũndũ maya mothe ndĩrenda twambe tũingĩre nawe thĩinĩ wa Biblia. Twambe tũingĩre thĩinĩ wa Revelation nĩyo kũguũrĩrio 13. Twambe tũrutie mweri wa mũgwanja. Revelation 13 mweri wa mũgwanja. Ruthi he mũndũ ũrangorithia aranjĩra atĩrĩrĩ nĩ twagũkania. Nĩ tũkari Friday. Sorry, Friday. Sawa. Revelation 13 tũngĩambia ĩmwe no ngwenda twambie mweri wa mũgwanja nĩgetha tũhote kũhiũha kidogo. Twambie ithathatũ mũgwanja thambĩtie nuthu kana wambie ithano yaheirwo rĩu nginya abia ĩmwe tu. Wacha tusome yote Revelation chapter yeah. Nayo ndamathio wekĩrũgama hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Ningĩ ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩkiuma iria thĩinĩ. Nyamũ ĩyo yarĩ na hĩa 10 na mĩtwe 7. Na hĩa-inĩ ciayo yarĩ na thũmbĩ 10 na o mũtwe wayo warĩ na rĩtwa rĩa kũruma Ngai. Nĩyo nĩ G4 nĩ GK. Ndĩrenda twarie the things that are happening right now. Na maũndũ maya maririo nĩ Johana kũguũrĩrio. I know you know about G7, you know about NATO, you know about those superpower nations. Nĩtũthiĩ na mbere. Nyamũ ĩyo ndonire yahanaga ta ngari. No magũrũ mayo matariĩ ta ma nduba. Nako kanua kayo kahanaga ta ka mũrũthi. Nayo ndamathio ĩyo ĩkĩhe nyamũ ĩyo hinya wayo na gĩtĩ kĩayo kĩa ũnene ona wathani mũnene. Mũtwe ũmwe wa nyamũ ĩyo wonekaga ta waringĩtwo iringa rĩa kĩũrago. No iringa rĩu rĩa kĩũrago nĩrĩahonete nayo thĩ yothe nĩyagegete na ĩkĩrũmĩrĩra nyamũ ĩyo. Na andũ makĩhoya ndamathio ĩyo tondũ nĩyahete nyamũ ĩyo ũhoti wayo ona makĩhoya nyamũ ĩyo na makoragia atĩrĩ no ũtariĩ ta nyamũ ĩno no ũngĩmĩũkĩrĩria arũe nayo. No ũngĩmĩũkĩrĩra arũe na ndamathio. Nayo nyamũ ĩyo ĩkĩheo kanua ga kwaria ciugo cia mwĩtĩo na cia kũruma Ngai. Na ĩkĩheo ihinda rĩa gwathana rĩa mĩeri 42. Nyamũ ĩyo ĩgĩtumũra kanua ĩrume Ngai na ĩcambie rĩtwa rĩake na gĩikaro gĩake ona arĩa matũũraga kũu igũrũ. Nĩyaheirwo hinya nĩguo ĩrũe na arĩa aamũre na ĩmatorie. Na haha nĩho tũwerekeire. Ndambia gatagatĩ tondũ no ngwenda tũcoke thĩinĩ wa Danieli nĩgetha twambe tũtaũkwo where the Christian harĩa marĩ thaa ici na harĩa Christian makũhoterwo igũrũ rĩa maũndũ mothe na saint othe matorio nginya Pastor Ngaruiya nginya bishop na cardinal tondũ there is a time will come nĩ tondũ wa namba ĩno na haha nĩho ndĩrera andũ
ona mwanyita maundu ha to njo mukunduta ha mundu are thiini ni ukurehe gaturungi jora ndo abakata out studio wako no jugi atiriri about this number of the beast na tushoke haria thiini wa ibuku ria Danieli 7 nigetha tushoke Danieli 7 nigetha tunyitithania nigetha tutigathome scripture nyingi ri twambe tuthome scripture o handu hamwe nigetha tukinya ha wakinya riri andu nyamu ino ni kaheo hinya wa ku blasphemy Ngai icoke ikarire saint ne matori tondu saint magakinyio handu makinya handu ni ho turi tha ici every saint, every church, everything in the book of Daniel cigana Daniel 7 abia hau muhari wa inya no ni ukoroga mistari kadhaa nigetha tuhota kuhonokia time muhari wa inya nyamu ya mbere yahanaga ta muruthi na yari na mathagu ta mandiu ngikara ndorete nginya riria njoya ciayo cia munyirwo nawe gicoke kioyo na iguru ikirugamio na maguru mayo meri ta mundu na ikiheo ngoro ta ya mundu ni nyamu no yaheo ngoro ta ya mundu na hau mbere yakwa ri ni hari na nyamu ingi ya keri nawe yahanaga ta nduba nawe nyamu iyo ni yambararitie mwena umwe wayo ne karuma mbaru ithatu na kanua gatagati ka magego mayo nayo ikirwo atiriri ukira urie nyama nginya uiganie ukira urie nyama na no the spirit of death na niho athoma gucino kio ikinero na kiracokera thini wa Revelation in a Old Testament and a New Testament continue tuthio ngirora na ngiona hau mbere yakwa nyamu ingi nayo yahanaga ta ngari mugongo-ini wayo yari na mathagu mana mahanaga ta manyoni nyamu yo yari na mitwe ina na yahetwo uhoti wa gwathana tuthio ni Danieli ri utuku ni ndonire kioneki na hau mbere yakwa ngiona nyamu ya kana kana nyamu ya kana kigithomo maiteta mana ngiona nyamu ya kana nayo yari ya kumakania na ya gutua mundu nda na ni yari na hinya muno nyamu yo yari na magego manene makigera na yahehenjaga na igatambura kiria yoraga the spirit of destruction na kiria giatigara ikarangiriria na maguru it make everything yari na ngurani na nyamu icio ingi cionekete mbere yayo na yari na hia 10 riria ndeciragia uhoro wa hia icio ri ngiona hau mbere yakwa hari na ruhia rungi na rwari runini rukimera gatagati ka icio ingi na cio hia ithatu cia iria ciari cia mbere ikimunyuka biu ikirweherera na ruhia ru rwari na maitho ta ma mundu na kanua karagia ndeto cia mwitio ondorete ngiona ite cia unene ikigwo handu hacio na kioria utuire ho kuma wotene agiikarira giti giake na cio nguo ciake cieruhite taira na njuiri cia mutwe wake ikiruha ta guoya wa ng'ondu giti giake kia unene kiariribũkaga nĩnĩmbĩ cia mwaki na magũrũ makĩo marĩ na mwaki ũgwakana rũĩ rwa mwaki nĩ rwathereraga rumĩte hau mbere yake nake agatungatĩrwo nĩ ndungata 1000 maita 1000 na andũ 10,000 maita 10,000 makarũgama mbere yake igoti rĩgĩikara thĩ rĩcirithanie namo mabuku makĩhingũrwo nige ngithie na mbere gucuthiriria. Do you ever you understand the revelation kana kidu gita prophetic mathematic ni ureka mathabu ma urathi uyu na uria na wone matuko maria turi mwari wa 11 nige ngithie na mbere gucuthiriria ni undu wa ciugo cia mwegatho iria ruhia ru rwaragia ngikara ndorete nginya nyamu iyo ikiuragwo na mwere wayo kianangwo na ugiikio thiine wa mwaki ucio wakanaga nyamu icio ingi ni ciatunyitwo hoti wacio wa gwathana no ni cietikiririo cikarange muoyo kwa ihinda ningire utuko ni ndonire kioneki ngiona hau mbere yakwa hari na mundu wahanaga ta mũrũ wa mundu agĩũka igũrũ rĩa matu na agĩkuhĩrĩria ucio toire ho kuma o tene agĩtwarwo haria ari nake akĩheo wathani na rĩrĩ nake akĩheo wathani na riri na hinya wa gwathana
nacio iruka ciothe na ndurire na andu a mĩario yothe makĩmũhoya. Wathani wake nĩ wathani wa gũtũũra tene na tene na ndũgathira, naguo thamaki wake ndũrĩ hĩndĩ ũkanangwo. Niĩ Danieli nĩndatangĩkire roho-inĩ, na cioneki iria ciahĩtũkĩire meciria-inĩ makwa igĩthĩnia mũno. Ngĩkuhĩrĩria ũmwe wacio marũngie hau, ngĩmũria andarĩrie ma ya ũhoro ũcio wothe. Nĩ ũndũ ũcio akĩndaũrĩra maũndũ macio mothe, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nyamũ icio inya nene nĩ mothamaki mana marĩa makarahũka gũkũ thĩ. Mothamaki mana, sasa ni interpretation of this. Ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno nĩo makamũkĩra makamũkĩra okay, ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno nĩo makamũkĩra ũthamaki na matũũre naguo nginya tene. Ti-itherũ matũũre naguo nginya tene na tene. Ningĩ ngĩenda kũmenya gĩtũmi kĩa nyamũ ĩyo ya kana ĩrĩa yarĩ na ngũrani na icio ingĩ na yarĩ ya kũmakania mũno, ĩrĩ na magego mayo ma kĩgera na ndwara cia gĩcango. Haya, Faruthi nĩ ũndũ wa time rĩ, tũthomere mũhari wa 25. Haya, nĩakaria ndeto cia gũcambia ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno na ahinyĩrĩria andũ ake arĩa atheru. Ona agerie kũgarũra mahinda ma mawatho marĩa matue. Na andũ arĩa atheru nĩ makaneanwo moko-inĩ make kwa ihinda rĩmwe na mahinda merĩ na nuthu ya ihinda. Oh my God. Faruthi reke tũkinyie hau. Na ndĩrenda kwaria ũhoro wa matukũ marĩa tũrĩ and the revelation about the number of the beast. Yes. Na haha nĩ ataura ũhoro wa the kingdom na ũhoro wa mothamaki na matukũ marĩa tũrĩ na refu ĩrĩa Christianity makinyĩtio nĩgetha mahinyĩrĩrio. The time has come, Faruthi. Na hata hizi tunawekwa na hizi mnawekwa hizi tunawekwa. Na wewe unaenda edwadi US juzi hivi karibuni. Ugethi no nginya gathecwo that nini. Na yabirie tareo dawa. But finally it will add up to a number of a man. Nake Ezekiel mundu gwitwo Daniel akiguririo kiroto akionio maundu maria magekika na akionio maundu maria magakinyanira iguru ria muturiro wa mundu na riguti ya Ngai wake gongona tondu Daniel akio revelation ya maundu maya Ngai yake muteithia na akimuhe ugurio na akimwira maundu maya nimo magakinyanira na nimagoka na akimuhe oro wa mothamaki akimuonia mothamaki maria maga crash the nations akimuonia maria makadu na the saint akimuonia uria kanitha igatuika crashed. Yes. Faruthi ndagĩka ĩno tũraina tũrorete handũ ha 1 shillings 1 nĩ ciringi ĩmwe ĩkahũthĩka thĩ yothe, the whole round. Na nĩho twerekeire na nĩho ndĩrenda gũgũtwara thaa ici. Ũmũthĩ twenda gwĩka introduction tondũ gaka ndĩrenda tũkahana tarĩ rũgendo rwa Biblia nĩgetha tũhote gũkava mweri ũmwe na tũhote gũteithia andũ aya Ngai mahote gũtara matukũ mahote ku understand the time and the season na nĩgetha mamenye harĩa tũrĩ na harĩa tũkinyĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na hĩndĩ ĩyo Danieli aguũragĩrio nake Johana akĩguũrĩrio the same no makĩrwo ũhoro wa that beast na gĩkorwo ĩba no rũhĩa rũrũ rwamerire gatagatĩ ka kwarĩ na mothamaki ĩno ĩngĩ gĩcoke kiumĩra ĩna rũhĩa rũnene mũno no ciugo iria ciarĩ nacio nĩ embũstaga mũno na nĩ ndenda twarie nawe ũhoro wayo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 38 ndenda twĩka foundation ya kiugo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Ezekiel 38 nĩgetha tũhote kũmenya maundu maigana ona pero ni moratora ito Bishop Waithaka ni one world currency utuzamira 38 au 39 Ezekiel chapter number ami osho mo bishop ni ari revelation yake no mugeithie muno ndieregete kumuigua ndiegeithika chapter Ezekiel 38 from verse 39 you understand one order one currency Ezekiel 38 39 Ezekiel 38 oh sorry ndakũnyitithania ni scripture ciothe abia muhari wa mwetu Ezekiel 38 verse 1 and 39 lakini tũgũthoma 38 peke yake yekiratoma iruge 38 from verse 1 na rĩrĩ kiugo kĩa Jehova nĩ gĩakinyĩrĩire ngĩrwo atĩrĩrĩ
Mũrũ wa mũndũ erekerio thio waku harĩ Gogu wa kũu bũrũri wa Magogu. Gog and Magog is Russia. Ucio munene wa nene Amesheki na Tubali murathire uhoro wa kumukirira. Umwire atiriri mwathani Jehova kugo indo ni raciraririo. Ni ngugukirira we Gogu munene wa nene Amesheki na Tubali. Niga kuhugura gwikira ndwano thia-ini ciaku na ngurute na nja hamwe na mbuto ciaku ciothe ciita nicio mbarathi ciaku na andu aku aria mathiaga mahaicite mbarathi meohete indo cia mbara na kirindi kinene kiria akiri na ngo iria nene ya iria nini othe makihiuragia hiu ciao cia njora na wandu wa Perisia na Kushi na Putu magakorwo hamwe nao othe manyitite ngo na magekira ngofia cia kigera ona Gomeri na thigari ciakuo ciothe ona andu a Bethi Togarima moimete kuraya mwena wa gathigathini mari na mbuto ciao ciaita ciakuo ciothe o ndurire icio nyingi iri hamwe nawe withagathage wiharirie we mwene hamwe na kirindi kiria giothe giguthiururukiirie nawe ugiathe thutha wa matuko maingi ni mugetwo muthia ni mugetwo muthia-ini miaka-ini ya thutha ni mugatharikira bururi ugakorwo uhonoketio kuma mbara-ini bururi na igwa dika ni anyita utige guthoma taarifa itire ndigakuingata kanitha yo muthi Biblia ugatiriri gatete ugamba kurora ha 37 iri iraria horo wa one nation under one nation under one king kuwo one nation under one king ne Danieli ne Ezekiel oni maundu maya no Danieli ndambite kurona bururi wa Russia mehanite na revelation no akinya in the book of Ezekiel 38 akaria horo wa Gog and Magog is Russia ne twari na radio kego FM thini wa kuguririo kuria ngoma kamira thini wa Gog and Magog na bara rere yambia Gog and Magog edapira Jerusalem na Jerusalem ni ko barathi igakinya gatha kame matamu ni thakame koingiha no Biblia yatwira atiri at the word of the Lord came to me the son of man yet to face against Gog and the land of Magog urore tondu ha Gog and Magog Russia irenda kuya authority yari kia kuya authority ri no heka town igakora gakageri konokio ni matura na rigaka okay ndienda kuya andu mahota gutara matuko ni undu andu makinya mamenya atiriri the time and the season that we are about Russia and Ukraine this is not a propaganda. Hii si vita ya kwamba haiko katika Bible. Hii si mambo ambayo haikutabiriwa, haikukosa kutabiriwa. Yara dhirone Yesu Kristo in the book of Matthew, ikirado in the book of Ezekiel, in the book of Daniel, in the book of is it in the book of Haggai, na in the book of Revelation about a battle between Russia and Ukraine. And ofaro dia tukinyeria tu iratiriri. Get ready to be prepared for 7. Ati Maria Mungu aje atudhamira watu irate. Ogea mafururi bara mandikitwo ha Gog and Magog ginya Kushi na Ethiopia. Kushi is Ethiopia okodoe. Kugo bara no neko itapa mpaka Africa for 7. Tudhamira mwari wa mwaje. Wethagathage wiharirie we mwene hamwe na kirindi kiria giothe giguthiururukiirie nawe ugiathe. Todi na mbere thutha wa matuko maingi ni mugetwo muthie ita-ini miaka-ini ya thutha ni mugatharikira after Gog and Magog invade the nations tondu thaici ndingiigua America thaici ni ukorwo nginya handu uria riu nigetha yuke hutie Israel yarikia kuhutia Israel that is where Christ urapia haria watu thomera thiini wa ibuku ria Danieli na watu thomera thiini wa ibuku ria Revelation na ndio ndio kanitha wa Ngai umenye matuko no ta uko mahinda tondu na barothi ndara hata kwa matuko na mahinda barothi tunakera kioneki ya gwaka kanitha wa Kingdom Seekers no Biblia iraga atiriri hindi mbara igatukuka tuthuka Gog and Magog na no Biblia iraga mwitio ni ukamiingira ni twatho mathini wa Danieli na twatho mathini wa Revelation mwitio ni ukaingira Gog and Magog na warikia kuingira thini wa Gog and Magog the other nation ni getekirania the other nation nigetikania guciritha iciragura ki indi ingitukaria indo twarithia horo rapture haha ri tugire ngoma beast icio the four horses ciero itikahutie maguta na itikahutie divei na indo ciothe ciongererwo ihutie ratiri guciritha ici gas ni kugwera guia Kenya yaba zita ndio yandika yaba zita mono na ndio Biblia yuga atiri mwiharirie nigetha mukarwe naki
na biblia kauga gatao nigaka gagakorwo kahonoketio kabũrũri gaka getagwo Ukraine nĩ tũthiĩ mbere andũ nĩ matige gũkorwo makĩona tarĩ propaganda andũ makĩkenera mbara ici. This is a preparation for the number of the beast. Nĩ ronire andũ marahũrire maternity dinona wewe no amenya andũ ndarĩ mahoya rĩu nĩ ndio kĩrika baga watu marahũrire maternity kwa tukona maragĩthikanirio kũ andũ acio marĩ maternity. My goodness. Tũthomere mwari wa mũgwanja nĩgetha tumenye maũndũ. So wethagathaga wĩharĩrie we mwene hamwe na kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩothe gĩgũthiũrũrũkĩirie nawe ũgĩathe. Thutha wa matukũ maingĩ nĩ mũgetwo mũthiĩ ita-inĩ. Mĩaka ya thutha nĩ mũgatharĩkĩra bũrũri ũgakorwo honoketio kuma mbara-inĩ. Ũrĩa andũ aguo macokanĩrĩirio kuma ndũrĩrĩ-inĩ nyingĩ magĩtwarwo irima-inĩ kana irima-inĩ icio cia bũrũri wa Isiraeli kũrĩa gũtũrĩte gũkirĩte ihoru acio marutĩtwo ndũrĩrĩ-inĩ icio na rĩu acio othe maikaraga na thayũ. We hamwe na mbũtũ ciaku ciothe cia ita na ndũrĩrĩ icio nyingĩ mũrĩ nacio nĩ mũkambata mũmagũthũkĩre ta kĩhuhũkanio mũgatuĩka ta itu rĩhumbĩrĩte bũrũri. Mwathani Jesu akuga ũũ mũthenya ũcio we nĩ ũkagĩa na meciria nawe nĩ ũgathugunda ũndũ mũru. Nawe nĩ ũkoiga atĩrĩrĩ nĩ ngũtharĩkĩra bũrũri ũrĩa wa matũũra matarĩ mairigĩre nĩ ngũhithũkĩra andũ marĩ na thayũ. This is a Russia. Nĩ kũhithũkĩra nĩ ũkuona atĩ nĩ ngũtharĩkĩra bũrũri ũrĩa wa matũũra marĩa matarĩ mairigĩre nĩ ngũhithũkĩra andũ marĩ na thayũ na matarekwa ũndũ arĩa othe maikaraga matũũra matarĩ mairigĩre na matarĩ ihingo na mĩgĩko. Nĩ ngũtaha na ndunyane nĩ gũtaha na gũtunyana ona njũkĩrĩre matũũra marĩa manangĩtwo na magacoka gũtũũrwo na njũkĩrĩre andũ arĩa marĩ kuo arĩa monganĩtio kuma ndũrĩrĩ-inĩ andũ marĩ na ũtonga wa mahiũ na wa indo nao matũrĩte gatagatĩ ka bũrũri ũcio. Andũ a Sheba na Dedani na onjorithia a Tarishish na matũũra mothe makuo magakũria atĩrĩ ũkĩte gũtaha indo ũnganĩtie kĩrĩndĩ gĩaku mũke mũtunyane indo na mũkue betha na thahabu na mũkue mahiũ na indo ona mũtahe indo nyingĩ mũno. Nĩ ũndũ ũcio mũrũ wa mũndũ ratha ũhoro wĩre Gogu atĩrĩrĩ Mwathani Jehova ekuga ũũ ihinda rĩu rĩrĩa andũ akwa Isiraeli magakorwo maikarĩte marĩ na thayũ rĩ githĩ onawe ndũkarimenya githĩ onawe ndũkarimenya nĩ ũkoima gwaku kũndũ kũraya o kũu mwena wa gathigathini we mũrĩ hamwe na ndũrĩrĩ nyingĩ othe mahaicĩte mbarathi marĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ mbũtũ ya ita ĩrĩ hinya nĩ ũgathiĩ na mbere na gũkĩrĩra andũ akwa a Isiraeli ũtariĩ ta itu rĩhumbĩrĩte bũrũri. Matukũ-inĩ marĩa magoka we Gogu rĩ nĩ ngagũtwara ũgokĩrĩre bũrũri wakwa nĩguo ndũrĩrĩ ikamenya rĩrĩa ngeyonania kũhĩtũkĩra harĩwe atĩ ndĩ mũtheru maitho-inĩ mao. Mwathani Jehova ekuga ũũ githĩ we tiwe ndarĩirie ũhoro waku matukũ-inĩ ma mbere ngĩaria na anabii a Isiraeli o acio ndungata ciakwa ihinda rĩu kana ihinda-inĩ rĩu nĩ marathirie ũhoro mĩaka mĩingĩ makiuga atĩ nĩ ngagũtwara ũkamoke. Ũũ nĩguo gũkahana ihinda-inĩ rĩu rĩrĩa Gogu agatharĩkĩra bũrũri wa Isiraeli marakara makwa mahiũ nĩ makarahũrwo. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova ekuga. Nguga ndĩna kĩo kĩnene na mang'ũrĩ mahiũ ta mwaki atĩ ihinda rĩu nĩ gũkagĩa gĩthingithia kĩnene kũu bũrũri-inĩ wa Isiraeli. Thamaki cia iria-inĩ na nyoni cia rĩera-inĩ na nyamũ cia gĩthaka na kanyamũ o gothe karĩa gathiagĩra thĩ ona andũ othe arĩa marĩ gũkũ thĩ nĩ makainaina manjora. Nĩ ngarehithia rũhiũ rwa njora rũkĩrĩre Gogu kũu irĩma-inĩ ciakwa ciothe. Ũguo nĩguo Jehova Mwathani Jehova kana ũguo nĩguo Mwathani Jehova ekuga. Naruo rũhiũ rwa njora rwa o mũndũ nĩ rũgokĩrĩra mũrũ wa ithe. Nĩ ngatuĩra Gogu cira ndĩmũreherere mũthiro na ũiti wa thakame. Karũthi Ngai akũrathime.
ndenda kwira andu Ngai matuko maria turi ndikwenda kugweta kanitha yothe haha ndikwenda kugweta mundu ritwo riothe na ndikwenda kwaria uhoro wa maundu maya na maria mangi ndenda kwaria uhoro wa bururi wa Russia niguo Gog and Magog njaria uhoro wa Israeli na uhoro wa Ukraine na uria mabururi maya mangi magekora hatikaini na hindio niguo muru wa mundu aria watuthomera thiini wa Danieli wauga uria Danieli onire gatagati kao ni muru wa mundu nake muru wa mundu ni agoka hindio bare cacite muno na ndio ndenda kwaria uhoro wa kianda kia migindo ngoda andu ingi mabe mamenye na maguokirwo na mataukwo kiria turenda kwaria muthenya wa muthi tumenye ni matuku mariko turi na mahinda maria turi we are in the time of the beast na andu makura na gutara matuku gutara mahinda na kumenya the number of the beast is the number of the man na mamenya namba ya beast ni ya mundu macoke maingire thiini wa kuguririo maingire thiini wa Danieli na Ezekieli mamenye uhoro wa kindu gitagwo Gog and Magog Biblia ira thiini wa Revelation 21 utine ida inene ya kugweta uhoro wa beast yo na how to thoma thiini wa Revelation chapter 13 uhoro wa hinya wa nyamu yo uhotie uria kaheo na kuma indio Russia ni gako powerful na nigo kirira tutura turia tutari tuirigire yari kia gutokirira hendio niguo gukokira bururi wa America okay ndikwenda ukiria tari gutauka ndi agitaura maundu maingi no Israeli hau niwe kaingirira na Israeli yari kia kuingira undu ucio no Biblia yuga atiriri weru-ini wa kianda kia migindo kana weru wa Jehoshaphat hindi ngi nigoka kwaria uhoro wa the valley of Jehoshaphat tondu ndio makauga Gog and Magog moke kwataki Israeli mwaki niguo kauma kandu-ini ka Jehova ucine itura riothe ria Magog na Gog and Magog tondu uyu muthamaki wa Gog and Magog niakahe uhoti wa the number of the beast na niakahe shaitani uhoti wa kurugama na merane ne tuikuruke Jerusalemu tukarwe na Yesu Kristo hendio maraikuruka Jerusalemu the church igakorwo yitwo hau no watuthomera thiini wa Danieli hendio kanitha wa hiyo andu ni matiye guthaka na Ngai mahinda maya Jesu akira arutu ake atiriri mwibundithie na mukuyu riria muone ni wacanuka mumenyaga ni gukwara no mutimenya matuko ma muru wa mundu Jesu akira na ngerekano yo akiwa ni makinyu matuko murata ere bato ina atiriri ni makinyu matuko murata gwile maria melilo ne muhonokia nige makegwolerio Johana na makegwolerio Danieli na ni mamaya horo wa itura ria Gog and Magog andu ndego makiana wa elipolirwo ni maratho but it is a preparation for the number of the beast and after the number of the beast one order wameka one currency one order one world order na iwe gitoro reto one world currency one world currency faruthi aletwelekeire no one what one world currency one world religion one world government that's where we are entering no algia huko niwaambia utotisha tukona kanisa yake these are signs of the number of the beast we will have one church one religious number two na mlango ine muno mahali iko katika mlango yes na ndio ndera kanitha wa mwathani uhote kuiguithania na Kristo wa mbere kile tureka Russia no nginya ngira huthikire this is not a matter this is not a putting on a blessing but it is a preparation for the number of the beast tondu turageririo maundu mothe nona riu kaundu gaka guka automatically riu nigetha tuhuthire maundu mothe turambire guka ni COVID-19 no ndia tukirwo ati mirimu ĩrĩa yagwetetwo mirimu ĩrĩa yothe ĩrĩtwo maundu mothe marokire preparation yothe irahuthika na nigetha twambi guthie ni booster guthie tena booster riu twele level twe muturire wa booster ona andu ma America uria nginya bishop uyu murata waku hunje na guku ona kende cie gatagata-ini ka booster riu booster 1 booster 2 booster 3 ya yugwori we have the solution niguo maguka and one order one currency order yumire one currency order ni kugatiriri ithuothe turi uthagira ciringi imwe na ithuothe turi tongoragia ni muthamaki umwe na ithuothe tugukorwo under one religious after this na no tuthomera thiini wa ibuku ria Danieli na tuoka hindi ngwenda tuthome scripture nyingi nigetha tugire basement ya undu uria turenda kwaria ya kwamba about the beast
Nano kanitha wa Ngai werekeire. Faruthi atuthomera thĩinĩ wa Ezekiel. Ũthiĩ thome Ezekiel 37. It speak about Russia and how it will attack Ukraine na baadaye attack the other nations. Yarĩkia ku attack the other nation rĩ, Israeli ĩkirĩte ũguoki. Hĩndĩ ĩyo nĩguo shaitani akaumĩrĩra Russia auge nĩ tũikũrũke tũka-attack Israeli. Na nĩho Biblia yauga hau no Ngai agokĩrĩra. Na nĩho tugĩte atĩrĩrĩ, he mwaki he rũmbũ tuge atĩ agakũnjũrĩrwo he manjerũ, naguo mwaki ume kanua-inĩ gake. Hĩndĩ ĩngĩ nĩtũkarora the valley of Jehoshaphat. Nĩho ũiguaga hakĩrwo atĩrĩrĩ, andũ arĩa menda Ngai matikona mbara ĩno ya kĩanda kĩa Megido, Megidoni, kĩanda-inĩ kĩa Megido, werũ-inĩ ũrĩa Ahabu mũthamaki oragĩirwo. Mũthenya ũcio wakinya thakame gakinyaga matamu barathia. Na nĩho twerekeire after this preparation yera ĩho. Andũ nĩ matige kuga Russia na Ukraine. This is biblical. This is something biblical. Hĩndĩ Ngai araheaga this message rĩ, I told God mwathani ũyũ ũndũ ũkoragwo warĩtio na kiugo kĩu. Ona he mũndũ anjĩra thikĩrĩria rwĩmbo rwa Kerubo. Nĩ rũrĩkũ? Pastor thikĩrĩria rwĩmbo rwa Kerubo. I don't know. Kerubo ukorana naye. Oyo arajia pastor sikiliza mambo ya Kerubo. Hiyo maneno yote na hiyo Biblia umequote is there in that song of Kerubo. Amenena kuhusu the number of the beast. Well and God. Preparation ya mwili wa Kristo. Na kanitha wa Ngai kuyo, it is this side. About Ukraine and about Russia. This is not about mundu wokira ari ngima au atesi mishero yake. No way. It is biblical. Lakini iroka kuhe the beast authority ya gutukira no one your nyamu ya bereri yari na muhianira wa mundu ege yari na muhianira wa ngari ege yari bea na karuma baru ithatu na kiria atigie gekate ikarangiriria everything nigetha yarangiriria kama undu macio mothe ri tu kuingira one currency wa metaendo one currency, one world currency, one world currency, one world religion, one world government. Hallelujah. That is will become. And this is the word of God in the book of Ezekiel chapter 38. Na kanitha wa Ngai turamire dispensation turoka tukinyithĩtie makinya turoka tutwarĩtwo na gũtirĩ mũndũ ũraguũkĩrwo to Biblia andũ aingĩ magakorwo marĩ endi na endithia na wendo wa andũ aingĩ nĩ ũkanyihanyiha na kuo kwĩrĩgĩrĩra Kristo ũrĩa watũkwĩrĩire. Rwĩmbo rũrĩa Anastasia Karanja augaga, kĩmuonei ũrĩa watũmire nyarara ikeno cia thĩ, kĩmuonei ũrĩa wanguĩrĩire. Na nĩkĩona even at this time kanitha na kĩgongona kĩa Ngai gũtirĩ na thiri. Mũndũ nĩ arera mũtumia wa mũndũ, nĩngũkuonia mũndũ ũroiga mũtumia wa mũndũ na maceraga nake maũragwo mbica gũkũ wa mũhunjia mũrata waku and they take photo. Na nĩo magũtongoria rwĩmbo, nĩo magũtongoria worship, nĩo magũtongoria nigetha Jesu augire matuku maya maga kũnyihio gũtirĩ ũkahonoka. No manyihanyihirio, matuku no makunderirio. Andũ aya moragwo na bomu, andũ aya meko maũndũ maya nigetha mahonoke. No kĩmera kĩrĩa twerekeire after kũgũra mĩgũnda Marindi ndinahũra mĩgũnda yaku. Ndinauga andũ matikagũre, nĩ makagũra rũciũ na thaa ici tũkĩrĩki tondũ no nginya twĩbange. But people understand the dispensation. Ndika nĩ rona ta thaa ici tukinyite kũrĩ andũ mena mbeca mũno na angĩ athĩni mũno. Na rĩko no ũtũthomere kiugo kĩu gĩothe ũrĩkie. Tũtirĩ na time nĩ ũgamathomera hĩndĩ ĩngĩ. Biblia yuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa atongu na arĩa nĩ gũkagĩa ngayũkano, arĩa mena indo na arĩa matarĩ, arĩa hinyĩrĩrĩku, nigetha ũndũ ũyũ woka wakinya to that level rĩ, kuma one currency order Farothi no nginya ũgacabu diu na ndikirauga ikahinyĩrĩria Christian the saint. Rĩu ũngĩata wa America maikagĩrwo the saint angĩkorwo ndũrĩ mũtheca cindano, no job, no traveling, no anything. Na arĩa twerekeire tara kuma mũthĩ ndirĩ na time ya gũgĩkĩra mathabu maya marathirwo nĩ Danieli. Na nĩndĩrakorire handũ Archbishop Harrison arĩtie ũhoro wa gũtara mahinda marĩa tũrĩ na matukũ marĩa tũhana. Umenye dispensation ĩrĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũrĩ harĩa twerekeire andũ a Ngai na harĩa tũrĩ no to iniũrũ na ritho kuma Farothi woingĩre under one order, kanitha
na uguo na huko Kenya ne tugire tukanitha turia tunini tumerio ni ici nene ti kwenda ni prophecy irakinyanira na mutikamene mundu don't hate anybody but this is the level that we are na ria twerekeire twakinya the number of the beast gutiri mundu uri thia supermarket without that number gutiri mundu ukagura kana kumagara kana gukinya guothe and that number is a number of a beast, a man. Then the time to nyiti uguo is a number of man. To say it is a number of a man ni mundu uratiri kiendo nginya makaingira thini wa program na thini wa purpose na makusudio mari arenda, and that number nigetha ukekirwo in your mawire ekirwo the right hand and the forehead akona ka microchip ka microchip handu agutinda ugithimagwo kundu guothe na ki na ndu ri ndureke tukorwo na huduma namba ndinauga huduma namba umunyite ura damini ati huduma cio na hatukerwo atiri tuingire thiini wa thi yothe ndari Uganda no kumurikithia no guthie indo na tondu ni akura ni kanini ri it is a number of a man tondu ni kanini ri just gekire hat ugwikira utarikiria na ndio kanitha wa Ngai uri na nikiona thaici kanitha kira waikite wambe wikire kanitha wambe tawikaro thaici gutire the fear of the Lord. There is no testimony in the church. There is no focusing about the church. There is no one thinking about the church. Every person is thinking about his empire. Pastor Ngaruiya arenda gwaka empire yake, not ya Ngai. Wakora Pastor Farothi arenda gukona empire yake. Me myself, this is what my power. Kuria tutuga mendaga Ngai na mamadharia Ngai no Ngai arauga ndoya meake empire yao. Na nikio mena spiritual meter ya guthima kihoko meter kia mundu. Wanyita. That's why they have a spiritual meter ya guthima kihoko meter kia mundu. Because people are building their own empire. The churches is no longer a church of Christ. Yesu akasema nyakati za mwisho we ndo ingine ukanyanyia. Yesu ugire kanitha wakwa ti kanitha wa guigatanagira ngoma. Ti kanitha wa kuhoya kuitanagira maguta. Augire my church will be the church of prayer for all nations. But now my church ndagora ngari nyingi andu mone haria nginyite ndiraka kanitha ti tondu wa kurongoria Ngai andu mone my mighty mone icoka ciakwa mone ohoti wakwa mone uria maragia horo waku ukira Ngai and here ndaugire aunjire makaingira matu-ini he gicunjĩ kia igana ni ahunjia nana gicunjĩ kia 8 harĩ 100 Jesu akiuga mutigakorwo muri ari moingi akiuga kia Ngai because the judgment will begin at the house of the Lord. And for you know a certain church and you know ono ngiuka urio no harĩ wetu wa we muthingu ratuge horo wa makanitha uko nja but you know kigongona fulani urakio kiuragaga mundu you know even rĩtwa rĩakwa sorry nitukinyire kuu ni gwa Sunday muthenya ũrĩa ũngĩ na twĩrani atĩrĩrĩ andũ a Ngai the time has come to understand the number of the beast about the battle between Russia and Ukraine. This is about the prophecy wokinyanira. This there is something it's already started in Sweden. Some people have that number in their arms in Sweden. Na okay, I'm not Pastor ebisikiriza wimbo wa Kerubo no ndio Kerubo no twetekeria guthikiriria rwimbo ru kana nitokeria restriction ndio kana restriction nathira me Kerubo no ruko nitokoro we nitonge rero haha ndi gutumira ni andu atandatu Kenya rero haha ona bojo ya jira Pastor sikiriza wimbo wa Kerubo Bishop Karanja ya kwamba Pastor sikiriza wimbo wa Kerubo is it bila makani uleto Femi Kerumbo no tuthigicia gato ciina copyright no nenda tumiro ona ni airoro eno rena ngoma tuthigiota kuthaka tukuthikiriria baadaye ni tukuthikiriria baadaye ona gutuika mundu gwitwo Njenga wa Coco ni ari nyimbo nyingi muno ciarĩtie horo wa maundu macio ni tuguthikiriria rĩu wa tuguthikiriria baadaye na tutingĩhota kuthaka nĩ ũndũ wa copyright na hana twara andũ a Ngai know how to understand the time of the season tiga kuona bara cia Gog and Magog tiga kuona bara cia Russia na hana Biblia rauga atĩrĩ oka aingira
arikia kwata kito bũrũri witũ tũtarĩ tũirigire na nona bahari bibia tũria rũhĩra wakane wekatia nĩ akaingĩwa nĩ mwĩtĩe mũno na kĩndũ gĩtagwo blasphemy na kũnyũrũria Ngai. Arikia kuga ũguo andũ othe nĩ akamaiga thĩinĩ wa order yake. From there arikia gwĩka maũndũ macio mothe rĩ kwĩ nation igoka na baadaye kĩrĩa karigĩrĩria nakĩo nĩ Israel andũ a Ngai. This is a preparation for the rapture. This is for preparation for Jesus coming. Uria watu thomera thĩinĩ wa Daniel rĩ watu thomera thĩinĩ wa Daniel wauga atĩrĩrĩ atĩ gwakinya ihinda rĩu na ngĩona mũrũ wa mũndũ arĩ mwana wa Ngai nĩwe wayũkirie ũthamaki kuma hau nĩgetha kanitha wa Ngai ũrũgame na ũgĩe na njĩra cia gwĩkinyĩra. Na hano ndakwĩra atĩrĩ ũngĩthoma kiugo gĩkĩ kiuga atĩrĩ in my vision at night I looked and there before me was one like a son of man coming with a cloud of heaven. He approached the ancient of the days and was led into the presence. He was given authority, glory, and sovereign power. All people, nation, and men of every language worshipped him. His dominion is an everlasting dominion that will not pass away, and his kingdom is one that will never be destroyed. Farodi urona ngithiuruka tondu he maundu itarenda ndienda kugweta kanitha ndienda kugweta mundu na ndienda kugweta some nations. But we must understand this scripture. Agiko we muhono kuthio thome thini wa Daniel 7 you understand about all these prophecies and God will enable you to understand what is happening and what is going on. And why the church of this nowadays the fear of God have departed to the church, and why nowadays the church is building their empires. Nike kiatu makanitha cio muthi ciake their empires. We forget the mandate of Christ Jesus. We forget the mission and assignment of God upon our life. Now tunataka kuingia katika the number of a human being, and the number of human being is the number of the beast, and the number of this beast is to make sure Farodi ndio tuthomera tukirekereria dia ikara umuthi goria ndinoka kuhujia ile mara kuna hata countries zingine za wazungu wameweka microchip and they are happy about it. Oh my God, may God have mercy. Tuthomera hau guthomagira Revelation chapter 13 no tuthomagira daike wege niguo ginya headquarters cia One World Religion ni irahingurwo Abu Dhabi. Sasa ndio maundu maya na magakira na matiramenya matuko thank you, tunawapenda sana. Ndio Farodi tuthomere muhari wa utukinyetie tuthomere muhari tuthomere 13 muhari wa ko Revelation 13. Okay, ututhomere muhari wa 5 umuthi tuguthoma scripture tutari twanathoma scripture 13 kwambĩrĩria 5 aya nayo nyamũ ĩyo ĩkĩheo kanua ga kwaria ciugo cia mwĩtĩo na cia kũruma Ngai na ĩkĩheo ihinda rĩa gwathana rĩa mĩeri 42 nyamũ ĩyo ĩgĩtumũra kanua ĩrume Ngai na ĩcambie rĩtwa rĩake na gĩikaro gĩake ona arĩa matũraga kũu igũrũ na yaheirwo hinya nĩguo ĩrũe na arĩa amũre irarũa na arĩa amũre na matorie piũ na ĩkĩheo wathani igũrũ rĩa mĩhĩrĩga yothe na andũ iruka ciothe na thiomi ciothe na ndũrĩrĩ ciothe. Ano uga one religious, one currency and one mutikama ketona Farodi ithu turege ko ici cia mane order akĩrĩ ari agagwire mũno ndĩkĩrathi ndĩragĩcithwo mai na ndĩragĩcirikana ciothe hamwe he mundu guthondekire haha aje one world currency, one world religion and one world government. One world government. Na nĩ arauga atĩ he was given power to make war against the saint and to conquer them. Tondu kĩrĩa gĩkoragwo gĩthirĩti nene ya indo ici ciothe ithatu is a saint. Kuguo ararũa na the saint that all the saint wa mbere matikwandĩkwo mawĩra, wa mbere matikwĩheo authority, matikwĩheo maũndũ ma gũthiĩ kumagara, ĩkĩheo hinya na wake mwari wa 7 nĩ yaheirwo hinya nĩguo ĩrũe na arĩa amũre na ĩmatorie na ĩkĩheo wathani igũrũ rĩa mĩhĩrĩga yothe na iruka ciothe thiomi ciothe na ndũrĩrĩ ciothe na andũ othe arĩa matũraga gũkũ thĩ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo arĩa othe marĩtwa mao matarĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩa gatũrũme karĩa gathĩnjirwo makĩinamĩrĩra nyamũ ĩyo mamĩhoe. If you like it or not, angĩkorwo rĩtwa rĩaku rĩtirĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo rikandĩkwo ibuku-inĩ rĩa gatũrũme you must bow down tondu nĩ ũkona the majesty and the power ĩrĩa Russia ndiraweta mabũrũri mũno no Biblia nĩ kiugĩte Gog and Magog Russia
na gacoke kaheana rugano ruu ruothe ikauga uria wothe ritwa riake ritakonekana ibuku-ini ria muoyo no nginya makainamira beast ino mwari wa kenda uria koiga atiriri mundu uria uri na gutu ni akigwe yoyote akona masikio akiroti maya the spiritual eye revelation verse 10 mundu wothe angikorwo ni wa gutahwo ni agutahwo athie mundu wothe angikorwo ni wa kuragwo na ruhiu rwa njorari ndari hindi atakoragwo na ruhiu uguo ni kuonania ati andu aria amure ni mabataire gukiririria na mari na witikio andu aria amure ni mabataire gwika atia this call for patient endurance and faithfulness one of the part of the saint tucokerera hau na gikuyu mundu wothe angikorwo ni wa gutahwo ni agutahwo mundu wothe angikorwo ni wa kuragwo na ruhiu rwa njorari ndari hindi atakoragwo na ruhiu niguo uguo ni kuonania ati andu aria amure mabataire gukiririria na mari na witikio ni magirire gukiririria na gwitikia reke tukirikiriria tuthomerwo muhari uyu wa tuthomera muhari wa 11 nginya 15 gicoka ngiona nyamu ingi ikiuma na thi nyamu yari na hia igirite cia gaturume no yaragia ta ndamathia nyamu yo igiathana no hoti wothe wa nyamu iria ya mbere umenya no keria one religious order iraigirira ino wameta ino first 8 urameta one hena one world government irokera ha first 8 now first 9 the one religious iroka first 11 okay gicoka ngiona nyamu ingi ikiuma na thi nyamu yari na hia igirite cia gaturume no yaragia ta ndamathia nyamu yo igiathana no hoti wothe wa nyamu iria ya mbere ithenya riayo igituma thi na ari othe maturaga kuma hoyage nyamu yo ya mbere o iyo yahonete iringa riayo ria kiurago ene mayo ni world religion ithu ni erahoywo yeah first 13 na yo kiringa cia manene na moriru kuringa ciama my brother na moriru ona gituma mwaki uikuruke ume iguru uke thi andu makionaga tondu wa moriru macio ni aheirwo hinya wa kuringa ciama ithenya ria nyamu iyo ya mbere ikiheni andu aria matuire thi ningi giatha andu mathondeke muhianano ni undu wa gutia nyamu iyo ya guraritio na ruhiu rwa njora na yari o muoyo ni aheirwo hinya wa kuhe muhianano ucio wa nyamu iyo ya mbere mihumu niguo uhote kwaria na utume ari othe maregete kuhoya muhianano ucio wa nyamu yo moragwo riu verse 16 tuingire horo one world currency ningi ni yathire kana ni yathire andu othe na hinya aria nini na aria nene aria itonga na aria thini aria meyathite na aria ngombo o mundu ekirwo ruri guoko gwake kwa urio kana thithine wake nigetha gutikagie mundu ngiendia kana agure atari na ruri ruu na niruo ritwa ria nyamu iyo kana namba ya ritwa riayo undu uyu ni ubataire ugi undu wothe angikorwo ari na umenyori ni ekeithabu ria namba ya nyamu iyo ni gukorwo ni namba ya mundu nayo namba yake ni 666 ndika no atauko tani no nyere ndathura gukutauka andu angirunga kuri andu maraugire ati COVID-19 irari abere irari microphone testing nirokengi na hani ndakwira nigetha tuka tuingire one tasieta ritwa one world currency one world currency neno erero ino kanyita gitonga kana muthi na gutiri ukagura na biblia wike calculation aciete ti andu othe mundu othe mwite na arenda kukona muoyo irauga atiri this call for wisdom. If anyone has insight, let him calculate the number of the beast. For it is the man number, and his number is 666. Ege one currency. Neno todo maha ege one religious. Neno imuhariwa. Ireto one world religion. One world religion. That's in verse 11. Verse 11. Sure they see the story. They are here. And preparation for it wambere irambire kugerio na covid irarega kuingira tondu no nginya prophecy ingire ni aria itarenda ugonjera no nginya ciuke ciothe no nginya igoke na lazima utatimia
na arenda guthi kuhoya rutha kwi bishop munene nigetha ngahota kwaria cararoko hindi wengi ndigagwete mundu ha na ndikagwete kiundu na ndikagwete undu ngoro hari andu ngoinamia ngoro cia no ni tugutaũkwo na tumenye atiriri after this the number of the beast itaingia na ni urakora atiriri aka miturire yothe turatura number 1 kindu kieheririo ni fear of God, blasphemy na kujiboast. Ndakuria nda muhunjio marathire macokano na mutumia wake muhunjio wake nithe araugire I'm the one who is saying here uyu ndaracoka gwaku no ya guikara guko akimuria nginya bishop wa gikara gwa kimaka tondu the time has come and the time is at hand for the number of the beast itikire kuingira no nginya Russia Gog and Magog yukire kavururi kau innocent thuthu thome thiini wa Revelation na thiini wa Daniel na thiini wa Ezekiel uri rari iruga atiri bururi ucio wa Gog and Magog ni ukarahuka ukoretwo bururi turia tutairigeirwo na harikia kutu attack atakurwa na icio heri icio ngehe isi twetaga the 7 whatever G7 G7 is here in the Bible in the book of Daniel, in the book of Revelation, in the book of Ezekiel. You must understand about the G7 but now the revelation is here. The time will come when the Russia, the Gog and Magog ogithoma thiini ona ngoma kuria kauma ri ati aguthomere ona kuria ngoma akauma ri ngoma akauma kundu gwetagwo Gog and Magog na rikia kumira Gog and Magog. You understand that tuthomere riri Revelation 20 kurutia marua mugwanja tuone kuria ngoma akauma Revelation 20 kana andu marigwa tari no fo turathoma kana andu maranyite kiria turari uhoro wakio tondu thutha kurikia kihunjio gikiri naguo ni kuyuria ciuria ciganona andu he andu twagweta ibuku-ini ria muoyo hau hena bata muno hau hena nginya ndokurureire wothi utakoneka ibuku ria muoyo atainamia he beast na wanda wandikitwo ibuku-ini ria muoyo ndiaka korwo na kindu gitwo endurance na kindu gitwo atia faithfulness kuri mundu endurance ni kuga baruthi ni kuragwo raragwo and you cannot deny Jesus. I cannot deny Jesus no matter what you do upon my life. I will never deny Jesus and will be faithful. Na ndo ndakwira oko we mutumia wene na we kwene be faithful umma shomoka thaici go back to your family. Uri ndio urenda kuingira urenda gukorora andu itakwenda kuingira umuthi ora thaici tutira guthaitha wewe ona shirika witu ndio amwirire ndiamuthaitha na ndire ha kumuthaitha ringi ndi ha ndimutware matu-ini angikuru ni we fio uria winake wewe mpango wakando mwere tu brother jana niliambia watu hivyo. I know mlisikiliza ile message nilihubiri ya covenant ya jana and I told people yesterday in our church and the time has come my brother my sister the time for the saint tondu kanitha niguo werekeirwo ndagika ino na baruthi ajuririe muthenya mwe ena ruo ruingi muno akijuria pastor Ngaruiya ndahunjirie kihunjio baruthi akijuria ndungata urutaga revelation iciku na niki andu aria mena revelation na metigirite Ngai andu matima supportaga niguo wajiria urikane okay jia ciugo ici no kijia three garden rasia mweri wa 5 ukijia ati second andu aria metukanite mekaga ati niguo magacagira gikwira nake aspa aratetirie Ngai akimwira niki andu aria thingu no kuhinyiririka na wandu aria no gutherama ihinda ni riroka na biblia ye Ngai akirasipa wamekanyanga katika uterezi acio ganuro na tamarugamite acio ganuro na tamagacirite tamarugamite muringa wao wathi ta thome kiyo na kire kwanja biblia iga nginya kire githe mena kio gikahatwo ngoro wa Charles King'ori ndiari ndo itagwo ndarutire ihinda inene kuma riu rwarite ohoro ucio nigetha aria ganu matige kuigwa tene makinyire tondu ni aria marahinyiririka King'ori kuma gwa muthi Siato arari Siato aorire murimo twathiaga nake ngimwira ndirenda kwamba hani odera andu Ngai the time has come wati uria twetereire na maundu maria twetereire ndai ucio o expected uguthomithio kanitha-ini nyingiti kanitha ndiguthomithio tondu ni ukura na ni woguraga thuti ya muhunjia ni akorwo unguragira kana suti zako na sio pride kukiamba ungurire thuti ngagutwara Johanamu tu Johanamu ukakorwo na haro nene muno ya kuhua kijia basa tigane thuti ire ndakugurire kono wanjirire ningiacenjiri kono wanjiririo ni wanjiraga ndogo itu kanitha-ini ni gutiri mundu ngorio oko kiratu giki no wangurire gira
Ngima huko studio. Ndio makagia. Kuri andu magakorwo merede. Yeah. Kile kingenagia. Kuri andu magakorwo no breaking news. Na kuri andu magakorwo maharirio makimenya ta riu kuri andu ingi maafuata ta riu ni ndi mwirori ya Al Jazeera na CNN na BBC maundu ma COVID ndirafuataga muno. Basi ndirafuata bare ria muno. No ni ramifuata no gurio. Uramekufuata na revelation umenya atiri this is a preparation for the rapture. Yes. And Biblia the saint aria makahonoka yamba kuga uria wina gutu yauga mundu akoragwo ni rugiro nginya akoragwo wa gutwaro metakiria ita captivity. You will be taken captivity. Bakoragwo no hiro nja wakoragwo no ikauga atiri saint ona gwakinya no mukoragwo be faithful and endure. Ukiririe na wihokeke. Okireri na wihokeke. Na ndio oyo kaina mere ugetekira kumaina mere ndakoragwo. Oyo kaina mere ndakoragwo na ndakahuta na ndakanyota akona thayo. No ndari ibuku-ini ria muoyo. Ndari ibuku-ini ria muoyo kurikio guo. No. Oyo ibuku-ini ria muoyo onoragwo sawa. Onoragwo Biblia yuga atiriri. Angiko we wa gutahwo ni ugataho. Angiko we wa kurengwo ngingo ni ukarengwo. But kiririria ona ukiumania haha ngingo-ini no ko we mwehokeku. Ni gukorwo ritwa ria kuri ibuku-ini ria muoyo. Ni tondu he muraita wa barothi wainire no ni ariri cigo cinduraga nginya muthe ndetigagira gucigweta tondu ugite atiri Ngai ungikanda thima na uini uyu wone ni ngora ukanjoya na Ngai ni amuoire ari mwanake munini ona rwimbo rutahitite rwimbo rwahitire kaburi ona winite Ngai we wanduire muguthaithi. Serious? Yeah, those are his words. Akwirire hari ugithija fine ngakuoni. Those are the words. Hemu inwa rwimbo ndio no winite barothi na ni murata waku ndana muigwa nake ainite ningenaga ndamenya ati ningakena ndamenya ritwa riakwa riibuku-ini ria muoyo ndaigwa riagwetwo ni kanua ka munyombi. Barothi hips tuonaga ndukona bata wacio make up wonaga ndukona namo maithuri mario gaka nduthome kuguo ibuku ria Job riugaga atiriri ati gugakorwo na kirima kia nguo andu amuthura no makendia mutumba na gikomba marigo no mutumba ndendegere kwegoire so Biblia inga ati kutakuwa na mlima wa nguo kutakuwa na mlima wa nguo na Biblia kauga irima iria ciomaga mwaki ngeuta mwaki ngekira fridge eta wate the ruji snow because of the day of judgment ona kirima kiha gigwitwa Mount Kenya ona kirima ona haki gitwa na twendege-ine Kilimanjaro ya icio ni hazin ni asana ya Ngai. Hizo thoma thini wa Job hizo milima kuna milima ilikuwa inatoa moshi mimi Mungu nikanyamazisha moshi nikaweka theluji kwa ajili ya siku yangu kuu. Nitoba muthenya wa mwisho or the same scripture kauga atiriri ugakorwo kirima kia nguo andu makiura ndukaririkana jini ino ndukaririkana kwi nui ya mundu ndukaririkana njaga kwi mundu ugacomoka rojini uguo urokahatuka na mutumia waku ndukamenya ni mutumia ukahetukana ni mutungatiri wa nyoko ni mwaganu akiuma yake rojini mwe macaga meri murite muthenya ucio na ni preparation where will you be because now the Gog and Magog vile Biblia imesema the Gog itaanza vita for the preparation of the rapture and the persecution of the church or because of one world order and one currency order and one religious order and it was so mashiothe sibuku ifuku ni revelation to haria turaingira one religious adika ni rwimbo rwitagwo muruke moru rwinitwo ni Reverend John Dong ndaruthaka ndi radio-ini yeah ati wa mehia maitu uri uramukinyira mundu itagwo kiria etagwo Jegaso ucio augire gicoka ngikuririo ituna itharu na ithaka akauga ria gemeti ariko nyimbo icio ni ngucihaririria ni twacithaka Friday ni ngucihaririria tugacithaka muthenya wa Friday tuna ndina nyimbo nyingi muno nginya cia Reverend John Ndungu na cia Njega wa Cũcũ nginya heru ngiro itagwo Ituanda itagwo Ituanda heru itagwo Kiriro na kwa he ngenda maigwerwa Reverend John Ndungu itagwo Kiriro Kiriro kire gikaiguikana ukarira kana ndui mundu ungiguteithia tondu wari na ihinda
ukiuga aca reke nyambe njagagane hanini ni andu igana umuthi maregete kuhonoka mariga reke nyambe mwako uyu ngithira ndweka atiriri ukagarwo ciu ni ngacenjia ke ngome nake umuthi kesho ukiurikia no cio ri kumirenge Onye gari cia rebo rero umire ru ungiuka rebo ndathire hwai utuku gitengera ndari guka ndora gitengera no me umenyereza cia blue na white ciumite cina karangi iretwo Lebo Classic utiga Lebo Classic ndurore se te hoperere to electric everything is new and this is a preparation aiki matigotiga kumbo no matigotiga guthakara he muhujia witagwo JJ bisho oigire atiriri ogwo ngari roima KDE ona aria mararikia pompori marathi mahetwo category iyo KDK matigotiga guthakara so it's you to choose hamo ujora jeria tena ni bisho na ndikomugweta rito ajire mundu wa ngaita ngatha ikatiriri wira wa Ngaruiya aja ni message aratumitwo message irathiete andutire message 37 aje amutungatiri ungirwo cagure haha ri ungicagura anenya ndina maitho ni ndirona eto nderia ndoka gwitu kanitha-ini ira oko no rathike no shabiki witu arume othe mange munyo matuine faruthi mange munyo maitho na mathi matuine they receive heaven faruthi ngoma yake nene maitho na pastor Ngaruiya maitho tondu utaona ngeciria nike biblia uga ndeiraga ni tunini nene tutu twajerekeria mwakini now the Russia have prepared for the number na because the number is prepared na biblia yatwira ni thiku cigana ni mieri igana 42 month 42 month iyo ni kuga ni miaka 3 na nuthu hindo ngai yake message ino ndabiri koinaga atiriri Elija kiuma muci ari nake akira ndothe muri ichethana mutinyone nigukugia ng'aragu ya miaka 3 na ngacoka mwamenya Jehova niwe Ngai ino Russia ero ekodiri just nigetha undu wothe wingireri nie ndinauga thirathia after 3.5 years munyite wega ndupuru rwa njengero itagwo kioneki ndecia ni ruo rwari kiria ni ruo rwari ni ruo rwa kioneki ngiguuririo kioneki tondu nikio augire ni kioneki ni ndari augire ni kioneki ni ndari na kioneki kiwari akiguuriria itura ithaka ni heba siho dihota ocigweta turucie marito da kurio to thomera wa tondoira iri wa ibuku ria kugu eho twathoma thiini wa Ezekiel 28 na rigoka thiini wa Revelation how twathoma ino Revelation yote kuma yari horo wa Gogen mago tondu gututhomagira kuria ngoma kaumire tutandu tuthomera muheri wa mugwanja nigetha turikio muthe tutima maundu maigi Revelation chapter 7 from verse 7 20 from verse 7 at Revelation chapter 20 from verse 7 chapter 20 from verse 7 Rĩrĩa mekeo ngiria gathira shaitani nĩ kuohorwa kohorwo oimenjereo yake nake nĩ agathie kuhenia ndũrĩrĩ ituri-inĩ iria inya cia thĩ nĩcio Gogu na Magogu nĩguo acicokanĩrĩrie hamwe nĩ ũndũ wa mbara mũigana wao nĩ ta mũthanga wa hũgũrũrũ cia iria rĩrĩa inene nao magĩtuĩkanĩria warie wa thĩ makĩrigicĩria kambe ya andũ a Ngai ona itũra rĩu inene endete no mwaki nĩ woimire igũrũ ũkĩmanina nake mũcukani ũrĩa wamahenirie agĩikio iria rĩa mwaki wa ũbiriti kũrĩa nyamũ iria na mũnabii ũrĩa wamaheni maikĩtio na mũnabii amaheni nao magatũra manyariragwo mũthenya no tuko tene na tene mariki gwika uguo niki gigoka ningi ngiona giti kinene muno kia unene kia rangi mweru na ngiona uria wagiikarire na yothi na iguru ikiura ikiehera uthio-ini wake ikiaga handu ingiikara hau niguo iguru na thi utuikaga ni igakunjwo tigo guga ate proti maguta cia marindi igakunjwo guo tathiga njokere hau we ati ningi ngiona giti kinene muno kia unene kia rangi mweru na ngiona uria wagiikarire na yothe na iguru ikiura ikihera uthio-ini wake ikiaga handu cingiikara
na ninge ngiona aria akuo anene na aria anini marugamite mbere ya giti kiu kia unene na mo mabuku makihingurwo na ri ibuku ringi rikihingurwo na ni ri ibuku ria muoyo na wandu aria akuo magigituirwo cira kuringana na ciiko iria mekite o ta uria kwandikitwo mabuku-ini macio na ri ngana rio iria riria inene rikiruta aria akuo mari thiini wario aya okay reke ngwire ona wewe uraga wike mai-ini nduti handu orira Ngai na gutiri kundu wora no gatahikwo no riga gutahika ndariko no tuthome Revelation chapter tutire na time ya guthoma Revelation chapter 9 if you have time ni tugathoma Revelation chapter 9 no tutire kedeki hau na rio iria inene rikiruta aria akuo mari thiini wario na kio gikuona kwa ngoma ikiruta aria mari thiini wacio na o mundu agituirwo kuringana na ciiko iria ekite kugo faruthi ungiuraga muthi ona uthi kwa ngoma no gugagutahika kurikitwo kweri mundu wothe akua thaici ngoma ya kumotomete kwa joro korora ari muhonoko ta pastor aitire ni undu wa mutumia na tulite kwaja na nini damage ne ngoma cia muhingici no ni ngoma gwitu kanitha-ini iranjirire atia ndigane na maundu ma ndige kunjiria andu horo wa thingu na ndige kurestoka oko ni gwenda thayu ndige kurestore andu the church to its order and the purpose of God. I wish kama ugari kwa deliverance and script to monendire kuyagira I bring it to you. Na hano Biblia ugatire wambere umenye gikuona kwa ngoma kuici ni indo igiri na neho ndakurie mundu na ngitua kwiyuraga tha ici gikuo aguka gutwikana ni kuma kiumaga na nikona mundu othe akawa gwake rigireti kuma hau ni atia gwikaga tondu gikuo itikagira guku hamwe nake no ona wiyurage ona wiki atia ndu mako mang'ang'anite ndakwenda guthie tondu hindi ugikuo niguo aba mundu wothe ukomitega suicide ndamwirige ngwiraga andu aya aku atiriri ndimerie thiko ici matige kuiga wendo ngoro maige ha hakiri niguo ndimerire ndimeambie mweke hapa tondu he kindu uthakagira kindu gitagwo soul ni etuma mundu oragane ni etuma mundu eyurage ni etuma mundu athomithitio university ni aciari yake na akaruga ngorofa ya gatatu tondu ni akora mundu wake na mwana kiongi ni tondu akindu gitagwo soul na nikiona andu moraganaga ti tondu akindu kingi no ugeka mundu ucio mukigu aroragania ni undu wa muhiki no understanding ni kurana kindu gitagwo soul tie and this soul tie ni etuma mundu igwe ruo ni etuma ugie na kioyo ha watigwo ni mundu kana mwahitani na mundu ri heki ni nyamu gikaraga ha kimai ya kimakona gutwekera na gwika ati na no njiraga mundu ungikakora muthuri waku akiuga na aturo ni ha muno nena kimai kiu abodiru na kerenge ni mutigane mubango wa kando na riu kiundu kiu tokira na soul tie tiga guthaka na soul tie it speak to generation na ndio Biblia leo gatiri gukirutwo mafuku maandiko after Gog and Magog being destroyed after Russia being destroyed and now will appear in the throne of God and the judgment will begin there. Ona ngoma miaka 1000 atwa kumira akamira Gog and Magog Russia from the beginning it was preparation for the Antichrist. Na ndigaya yage na platform todo is another beast eko igira thini wa America enyite ndo mauga ne watongu ne maugaga marute order na marute wathani nigetha tuingire thini wa beast ino irevo ne thini wa one currency one religious one world religion one world government na one world currency na sure there is not it is not a propaganda they are in a book of Revelation chapter 13 from there Farodhi rito la kunile andikitwo ibuku ria muoyo that is a big question you're supposed to ask yourself at this time aujia tha ici turatengerani na ngoma aujia tha ici turatengerani na our empire wakora uria tugwitogia pasa keva kahuria pasa Ngaruiya yani ukinyetia kathindu roha na kakaja ni ukungiyetio ndiakwenda miaka mbere ina muthora igano ndamutha tauni my friend na ndangihingika rejua mukiwa ndutata yo nake no kire ngoma retha he maundu itarenda kwaria ne gukwariria after one religious hinde yambia ilianza kitabu na ne horona iringa ria mbere ni hari itari na time ya kuingira deep wona kiuga akigutho iringa ria mbere na ndekue wona nyamu ya yaringiro iringa ria mbere na ndekue igicoke giukana thayo nekeo inya wa kwita ni na ritwa ria Ngai ucio mutheru ria kwita ni na Ngai ucio munene
na ngai ucio mutugi yarikia kwihitania na ngai ucio mutugi ri ni kayando nduonaga kwi kanitha dini yohete mundu ona ungimutema na umire kingdom seekers ona ngiro kingdom seekers kwa ngoma thiini ya kuweka kwa ngoma guko thiini ndenda gukuonia kindu gitagwo one world religious ti hende ya preparation no preparation ya one religious ina miaka almost 142 years preparation ne ndio gito okana kile itawa prophetic mathematics toke na horo wora thigwika kugaya horo wa Danieli na ki wone ambiriri kindu miaka igana rimwe ya 42 no preparation ya one religious order ilifika na ru preparation yayo nigetha yuke kinyanireri no nginya Gog and Magog egira kinyiri ogwo muthamaki wa Gog and Magog enogore auge I'll attack the nations ile istari na boundaries arikia kuzi attack ni kwa Biblia rauga ashoke anyite the super easy again na heikomi these are big nations from there arikia gweka ogwo ri ni akarigwo this Jerusalem Israel na Israel ni bari ya Ngai Ruwa hutia Israeli, that's where Ngai nake akarakara arekererie the judgment. Areke go itho acio ifuku-ini ria mwana. But the saints aria atekwo captive ni mugatekwo captive, aria kuragwo ni mukoragwo. Ngai ndakamuhereria gikuo. Ngai ndakagiria mutaho. No mya andu mataho wanaigua andu manataho manatekwo siege kana manatekwo mana kidnap. Joria horo kidnapping no gwira. Wonaga uthirukayo handu uguo ukaigwa wero we gukure Tanzania huko ni Bonny Forest. Unajua Bonny Forest ninaisikianga tupatie isimu yako no communication na ndio tuelekeire blackout ile tukorwo there is a time will come we have no computer we have no technology we have nothing else but we use this after using this yakoba the church will be under siege wakoragwo no nginya koragwo ndirakuhenia ati ngwira ati Akristo makahonokio no Biblia yatwira wakoragwo ni akoragwo wagotekwo captive ni agatekwo but be endurance and faithful ukoro endurance ni ki ukiriririe no ko we mwehoke wetekio no kiriririe na warikia gwetikia ati I'll never deny Christ no matter what. Ati wacenjie wetekio waku. Ndo ucenjie wetekio waku he Kristo. Ona waingirio mukuha-ini uru. Tigo gwo munetigagira guthimo corona. Yone corona ingiragio kaigwa kahutiria. Agamera ngai ule murenda. But at that time ni ritho rigakorwo guo. Riri ngirigakorwo guo. Ukarengwo iromo ciothe. Will you be endurance and faithful to the point of death? The Biblia uga at this time after this one world order, one world currency order, no one currency order, one world currency, one world government, one world religion. Na una watu elekeire one world religious. Ndio kwa ndo ukinyatia kwa kanitha gaitu. Kanitha gaitu. Adureragio horo wa. Ona ndukai horo wa dini. Ona ndukai weka horo wa dini. And this is the things that was prophesied. Hero boda arutire. Enda kwirete. Weragwo ni makinyu matuko maria marathirwo ni Jesu Kristo. Na makigureria Johana na makigureria Danieli. Danieli prepare kanitha wa Kristo. Na Farodhi tuthomera kigo kia mwisho. Ndathi ndema posteire scriptures ndo na mundu wa insist na ntoake shipping hau ugo gwiciria no to kimwongerera shiga Farodhi tuthomera kigo kia mwisho na gikirika tukuga we wa mwathani to radio tungitwa kumahora ki no twaire andu kuhonoka Ezekiel Daniel chapter 12 no nigatha tutige maheni kanitha-ini ni ndikora na uruna kanitha to ndikire nginya wako ona ore we ngoro hujagia kore no wa Kristo ni ari ajetekireti amen. Daniel chapter 12 from verse 1 ndio tukurikina yo muthe tuonana kimera kege andu a Ngai na riri ndio Mikaeli munene uria ugitagira andu anyu ni akarahuka na gukage ihinda ria menyamaro meingi gukage ihinda ni riri ti riu ringi rigoka ni rio riri turenda kuingira ni gukage ihinda ria menyamaro meingi tari yoneka ingitayo kuma riria andu mambiriirie gutuika andu riria andu mambiriirie guciarwo
matirimo menyamaro baruthi ugato wakomaga ugakora ukiyo thimo ri we uri yo ti menyamaro iyo ni guthathayo ni ngoma but the time of persecution for the church domere hideo niguo andwanyu makahonokio mundu no riri hideo niguo andwanyu makahonokio mundu wothe uri ugakorwo andikitwe ibuku-ini wothe ugakorwo wandikitwe ibuku-ini ria muoyo. If your name is not in book of life, my brother, my sister, onoko winaga, onoko rugarugaga, onoko huraga drum set yekaruta waves, cannot ura heaven's gate, cannot ura heaven's gate, na their names are not in the book of life. Gucio nira kwa nili message mundu aheanite plot ya kanitha agithie mahoya prayer center akirotigana na muhunjio cio bra na aheanite 1 acre ya mugunda dia kuni message hiyo ndio kwa ni oro about ego ona ni honorable no ko jerete tukire kiugo tumwera kuhonoka ni mu MP wa kule Nyandarua aretwo Thiongo ucio ni ngai ndina andu aingi marenda kuhonoka na wanjiko arenda kuhonoka mundu wothe urenda kuhonoka ni wega ali ni ethagathage riu ri ndaikuhorwo wothe ta wi hari ibuku-ini ria muoyo ndikana na moigwa tani uhoro wothe wi hari ibuku-ini everything is in the book of life. Utari hau ri no kaba onyamarike wi hau ukirora nyamarike na nduri hau ugatura ningi onyamarikite Ruthi jigu akio gike ngambia gwetha no itarageria guko thino ndimuhurire thimu tondu ndairaga netu nini na netu toto twanjerekeria mwaki na hane ingikuya we ndona gukorwo makendeka ui ngai wako ndirikana ngakorwo ibuku-ini ria muoyo ni horo munene ero thome message ina andikiro. Hoping that tunaendelea salama. Mr. Ngaruiya, I just want to call you for a hold concerning everything what we had planned ahead. I have received some information that pertains your ministry from Heaven's Prayer Mountain, and I choose to follow God of. Okay. Akijatire hiyo shamba. I'm not giving unto you. Mudore kiriogo. Murataku. Murata faruthi ti wakwa. No. No anyita nyamu yoyothe. Kiwanja gya kanitha gya thirete. Ogwa. Kiwanja gya kanitha gya thiri ogwo ekemwe. And I was praying ndenda kugia thika nyumba ciothe na kire. Hana wakia. Ritwa riaku. Tadu matuko ni motori. Your wife, you forget about her. You never remember your son. Heru bero inetone jegeman. Mr. Githigithia. Gikana kukore neko kope neko ina reta wate abore mwana soka ine kaba heanete awira tiriri ati kana gake akiona kana gake akimwira dadi tutigothi nawe ni no nginya tuthi na mwathani ati kamwire dadi ni ndakwendete muno no ru ni no nginya tuthi na mwathani tondu ritwa ria kuritiro ibuku-ini ria muoyo kana gaka gako ukuna ngithaka no ha kanjire dadi nilikuwa nimekupenda sana but the time has come riu andu maroria kana kea no handa mathikiririe kiugo kile ndamera ni ngerekano no njugi undu ajege mani akina rwimbo rwekire kaba kiugo atiri ati kana kwari kiroto-ini akiona ni kiroto kanithani wa iyo kamba gake kara kanini gakimwira dadi ni ndakwendete muno no riu no nginya tuthi na mwathani tondu ritwa riaku ritire ibuku-ini ria muoyo kindu kia bata mwiri uyu mwiri nyiro na jua kimurige kijua ta wewe tongira kazi ugeti na ngege yothe ugikie konira hario kwa ndikania riri rwimbo nyimbo imwe tutingithaka handi undu wa copyright no hari rwimbo rwitagwo kegwethere haha rwabagia this is a story of a brother uria wokerire ndikana ari kiroto-ini akagiukira ngagwithia atia no ni ekorire kundu weru-ini na akiona araika na kindu kiria ririkanaga ni kuria okereire no ndamenyire ekorire kuu atia na riria ekorire kuu akiona araika araika acio ri umwe wao ari na ibuku inene muno na ndio ibuku ria muoyo na andu ni mathia makarorwo nigetha maingire kundu uguo ukarorwo ibuku riu riria humburio akĩaga
akĩambia gwĩtetera but ndĩraga nĩkĩ ndĩrarĩ mũruti mũno kanitha-inĩ ndiĩ ndatĩra kanitha ndirĩ ndeka atĩa nĩtarĩrie rũmbũ rũtũmaga ngĩe na wasiwasi mũno but the main thing ndanyitire hau rĩ na haha nĩngwenda topic ĩyo tũmĩarie yarĩ nayo topic ya unforgiveness. Erirwo nĩ yaholdaga bitterness, unforgiveness, agadikana ndarĩ mũkirĩrĩria. Thengia ya gũkorwo arĩ mũruti mũno nĩ rutaga tithe na arĩ honest na kũruta sacrifices na kĩna gũthiĩ kanitha na nĩ arĩ mũrutĩri mũno kanitha-inĩ rĩtwa rĩake nĩ rĩagĩrĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ũndũ ũcio nĩ wamũmakirie mũno rĩu ũgĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu rĩ rũkiuga nĩ kũrĩka rĩ ona beats iria cirũthakĩte rĩ we wega rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ baba njoya na wĩtĩkio waku ta Rogers ũrĩa watũtigire nĩ kũmũririkana ũraigire mwathi njoya na wĩtĩkio waku na akiuga rĩu nĩ ndainũka na if your name is not found in the book of life madam wĩtagwo Sadra ekoria igirigiri arakwĩra nĩ aragũthikĩrĩria na nĩ arenda kũhonoka ndagĩthĩka ndĩracaragia namba yake mũno hĩndĩ ĩyo ndĩragũcaragia rwĩmbo rũu rwethaga rĩ nĩmerwĩtagwo I had that song na no nyende andũ marũthikĩrĩrie mũno mũini ũcio ndikano wa South Africa rwĩtagwo rĩrĩ book of book of life let me check Nathaniel Bassey andũ mathikĩrĩrie rwĩmbo rwĩtagwo book of life Nathaniel Bassey Baruthi he matua mamwe ndatuire na ti wega kũgaragagia ũndũ ũyũ radio-inĩ TV-inĩ ingĩkwĩra for those years nimehudumu na kanisa ndiĩ ndarĩa sadaka yao niĩ ndiĩ ndahuti sadaka ya kanitha nĩ agĩrĩire kũrĩo nĩ ndungata cia Ngai but I have never no hũrĩre secretary witũ thimũ mũrie mũrĩmwa withdraw even a single cent the money that belong to church the offering utia na cia gwĩka fundraising cia kũgũra kĩwanja gĩa kanitha kana ici cia mĩgeka kana ici cia gwaka kĩ even the offering and I told people yakoba kwĩna ũndũ mwenye ngakorwo mũndũ ndakana kĩrũge mũtungatĩri ya hingo rĩa kanitha nĩ tondũ wa mbia but I invest no ranjĩria he kaũndũ ranganĩtie ndĩrenda gwĩka there is something I decided to do ona maina marĩ radi down yeta rege wa mũhũthĩra tandũ ahũrĩire thimũ ngĩciri mena kake akĩja mũhunjia ũrĩa ũkwĩ basagari unaendeaje Ngai ũrĩa waheanire ifati rĩa mbere thĩinĩ wa kanitha ũcio no we ũkaheana taito yake wanja kĩu no we ũkaheana mũcumarĩ wa mũico tiga kwendia kĩu ũrenda kwendia andia mũcokeirie ndamũria mwena Baruthi ngĩmera Ngai agĩkũrathime na ngĩrenga thimũ na hĩndĩ ĩyo ndarĩ Oria Max by the way ndarĩ thogora-inĩ so ikareta hau ngĩmwĩra rĩu ĩno ndĩrenda tũcenjanie na kĩwanja gĩa kanitha akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩ ũrari nao ngĩmwĩra nĩ ndĩrari na CEO ndũrari na CEO ũraria na Maina wa Mariradi na kĩrĩngĩra andũ a Ngai the judgment is at hands but now your name is it written in the book of life thĩinĩ wa kĩgeranio o gĩothe rĩ he handũ hakinyaga mwaka ũyũ gwĩka kĩgeranio kĩnene mũkerwo the exams are around the corner ya primary KCPE ya high school mwĩragwo the exams are around the corner mwĩharĩrie itirĩ haraihu ona judgment is around the corner judgment mwĩna wa rwĩmbo Tanzania o mũthurĩra arĩ mũtungata wate araugira around the corner Jesus is coming soon coming soon around the corner Jesus ndarurikana yes nagĩkua nake nĩ agĩthire he mũini wĩinĩte rwĩmbo na nĩ mũrata witũ na Baruthi no nĩ akuire etagwo Margaret ainire rwĩmbo rwĩrwo kũngĩgatuĩka nĩ gũkangoka mbere yaku we gũcoka thĩ ĩno ndĩ mũlango-inĩ nĩ araika ngona naoma njĩre nyingĩre arĩkire rwĩmbo rwakiumagara aina wĩ mũtheru wĩ mũtheru Ngai wĩ mũtheru aina rĩu no gũthiĩ athire
ndĩroririe andũ amwe handũ ndirahunjagia na iria ciothe ũngĩmathikĩrĩria nginya Rogers Kuria ndũrĩ nyĩmbo icio ciothe cia Rogers Kuria hero beru ngĩinĩte atĩrĩrĩ mũtigaikare mũrigĩtwo thĩinĩ wa ciĩranĩro njerũ akuga mwĩthagathagei na mũikare mwĩharĩirie. Your girlfriend will leave you. Your boyfriend will leave you. Your husband and your wife. Mundu ucio kugũithagia. Your children. Your friend. At that big day, sitamuona Farodhi. Farodhi he nikahota gukuhurira uhoere honoke hindi. Hemu video enda kuruta next week but two. Na dinoka kwa support. But denda kwa act movie wa Rapture. Hey, ndio actaga miaka ya tena na hapo. Ngosi no igwide. Tulikuwa tunact na Apostle John Kimani William na Pastor Dekay. Nini dari starring dari nini actaga na tuokaga handu ndatiga gwone tondu wa muiretu. Actaga na mutumia umwe riu ni ahikire etagwo Pastor Eunice. Na tuactaga Rapture no watumire ndigwo ni Rapture. Ni tondu wa kindu gitagwo obsession spirit. Na I'm doing that thing to mufango-ini by the grace of God mweri wa 5 ni gukorwo ekerejeseka kuria kwa society nigethe kirekererio and I'm trusting God it will teach you. Will use all the language katika hiyo English, Kikuyu, Kiswahili. Farodhi ni updated media yake ni interpreter gage kwa hali yathi and we thank God it will help you. Ni nene wanajeshi wote wa pale Gilgil Kenyatta Battalion Kenyatta Garrison Kenyatta Barrack Kenyatta Barrack ndio ni watheka ninajua huyu anachakaga tu pale Kenyatta Barrack. Jesus is coming soon. Pale 5K Jesus is coming soon. Pale Nakuru 81 Jesus is coming soon. Pale Eldoret 3 Jesus is coming soon. Pale Kabarak askari wote Farodhi heru iborwa muthigari murata wakwa na no nyende wikirire andu uyu no atuherutha muthigari murata wakwa muno muthigari wa AP ainire kwa ngai gutire ihaki ono gra video ni rakora wa shootete au he andu athia hau akaheo kindu kinini au kwa ngai gutire ihaki na gutire shortcuts na gutire gwetana kwaje uga gutire kama bango ga kando ugeta ngai hau kando muraitha witu mwana waitha witu andu kwiga wina connection he mundu ingihore he muraika he mundu ingihore ati ru njuge no hore ruce wakirerechwa police station kana hore na uria chaplain wa muranga yothe ati tondu ni marataka na ruce kana ati tondu ya family itu ati tondu ni arata kwa CID kirago imagine okay CID kirago ri ni ndete ngai muno na ni ararutire ni umire kuria ebu ararehwo muranga na ni ndete muno ni sabiki witu na ndamenya online daici ni andu magira mafuku na ndemo tumagira imagine ngioka gukwira ati tuiguane nawe tu ujereri kwe ngai kana kwe Mikaeli ndakajikia kwa ngoma mtumishi wa Bwana na ofisa ambao unaheshimu na kitego yako ya juu ya DCI I respect you so much na bishop ambaye ni OCS wa pale mahali kunaitwa na Shaka ena kanitha munene muno hau ninga gutora kwa OCS ucio ni ndameto the forces ciothe gukutegera. That day is a big day. Where will you go? Because the time is at hand. The battle have already begun in Gog and Magog in Russia. Now we are waiting for this one world currency, one world religious, and one world order or government. It is in the Bible, in the book of Revelation chapter 13, in the book of Ezekiel chapter 38, in the book of Daniel chapter 7, and in the book of Revelation chapter 21. God bless you so much. Dina shiwe gigi ogerera. Hamundo wa kia request oiga atiriri. Umwe tugito kumwagithia thayo. Tutikwenda ugia na thayo. Tutirabatara thayo. Tondu riri wagia na thayo ikara comfort zone. No korwo urerwo uri ugutonga, no kerwo uri maisha megwikara wega, Ngai ni egukurathima, we nduri wa guthia hathara. No gatukuririkania atiriri. No kaginya githurano giteketwo. Tondu morathi na mahingu. Kuna mundu ranjira atiriri. Pastor mutitulekagiria scripture.
tulikirie thiini ibuku ria Danieli kama irio hingite mutina riki areto Ani from Sweden. Na Keruse wa Ngaruiya atiriri Faruthi na pastor, please tafuta siku moja uje hapa kila mtu akuambie weakness zake zile hufanya tuwe na dhambi tonini. Biblia yuga thiini wa book of Song of Solomon chapter 2 from verse 15 akayuga tunyitira ibwe tufwe tore tunini o tore tuthukagia mithabibu hindi ya gucanoka riu ngoma ndarine aikirie tumehia tunini. Faruthi, kuna mitambo nimefungua kwa kanisa yetu nginya ndekera Zoom na that why tuko na secretary na mimi nitakuwa thimu icio iringiraga thimu ciothe na message ciothe na we agreed yesterday we had a meeting with our secretary and some pastors about tutakuwa nao kanisani. Nimetengeneza ofisi na hii simu kuna vile nimesaidiwa na watu kadhaa vile itakuwa inaingia simu za watu wote ukisikia inaingia network iko kwa Safaricom wahora kwa roho hiyo we want to do everything ni make sure ngoro cia ndoya ni cia kinyanira na muno mwakinyanira. Masi, God bless you so much. Nitokurekereria ati arauga rwero rwego hutia ria keri Ngai wakwa ndige kuona marundu Ngai ni agukuhutia ria keri na heke urioria auga atiriri ati kukwira gwa ati araigwire ndahunjia kanitha-ini ndauga ati ti andu othe makake ngatanjata reke Faruthi aturekerie nigetha uigwe ti andu othe makake ngatanjata thiini wa Danieli 12 hawa gukinyetie nigetha uigwe ti andu othe magake ngatanjata tukiona uria watukwirire nitugaga uguo ati hutia ria keri amwe magake ngatanjata tukiona uria watukwirire ti othe ni ari othe marehia andu thiini wa honokio we wanatuma mbeca ciaku we America ithie crusade. Faruthi reke ngwire utaona we hareri konduta thiini mena mejaya ndio higa bara nginya gitengera hii gari unanipeaga nataka kuifanya lori ya crusade kama ndimirenge I will preach the gospel ndetera ira Ngai na nĩnjũĩ no agoka tathomere Danieli 12 no gũtũthomera hĩndĩ ĩngĩ watũthomera chapter 1 na watukinyeria hau watwĩra harĩa Mikaeli agaikoroka mũndũ wothe wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo 12 to the chapter ambia muhari wa 3 nigetha tuhiũhe 2 to chapter Daniel 12 from verse 12 kirinde kiingi kia aria makomete rukungu-ini rwa thi ni makariukio amwe mariukire muoyo-ini coka iguru nigetha manyite matikawira ambia we mwetu na riri hindi yo Mikaeli munene uria ugitagira andu anyu ni akarahuka ni gukage ihinda ria menyamaro maingi itari yoneka ingitayo kuma riria andu mambiriirie gutuika andu riri nginya hindi iyo no riri hindi yo niguo andu anyu makahonokio mundu wothe uria ugakorwo andikitwe ibuku-ini kirinde kiingi kia aria makomete rukungu-ini rwa thi aria makwite mbere itu ni makariukio amwe mariukire muoyo-ini acio mariukire muoyo-ini uria utagathira kana muoyo-ini uria utagathira na wari angi mariuke nigetha maconorithio na mature maria mene tene na tene aria ogi magacangarara totheri wa iguru na waria macokagia andu njira-ini cio thingu magakengata njata tene na tene turugamiro hau aria magakengata njata ni aria macokirie andu thiini wa njira-ini cio thingu uguo wikaga andu aria mathia makrusedi tigutinda kwira andu ati iyo pepo I arrest him etuo ndekaga andu ira hau hati handu ndiongereirwo ta njata apana maundu ma matu-ini ti haha utinda ngikemera ngoma kanitha-ini kuma rucini nginya hwaini we ndiambirwo cikemera thaa 7 mundu wa muico wa Nyahururu araumaga kanitha na ni uyu uranyandikira no uyu anyandikira arakinyire thaa cigana akinyire Nyahururu kindu thaa 6 marumite Nyahururu na no ndakwira nginya andu mararota me kanitha-ini gwitu ngabita mukire ogoci nikio Faruthi nigukwira kioneki ndauma haha na mundu wothe ungihota kunyita kioneki kiu ndina kio andu ingine marenda ku act muno mundu anjuria ati pastor ni andu igana magake ngatanjata andu aria magacokia andu njira-ini cia thingu ti kuhunjiria andu aria mugatuma andu macokere Ngai ta wiurie ni andu igana urehaga kanitha wanyu ndeire hau no kumenyera kana ni ugake ngatanjata kana ndugakeka. Faruthi angikorwo nduri warehe mundu uthamaki-ini wa Ngai kana kumucokeria njira cio thingu ukaga gutwira ha mitambo-ini andu aitu ndenda maundu macio no andu aria magakorwo magakenga gatanjata tukiona uria watukwiriire
ni Kristo gaturume ka uthingu aria makarehe ni andu aria mahoire andu kohonoka gucokia andu njira ya uthingu. Amen. Riu ngwiciria wow tukuhoya tucoke he mugani tukuongerera haha murata witu muno makiria na nigetha tugekerekererie tugaikorwo nake handu rucio. Yes, so tutohere pastor hande ameno turare ndeto iria turaria tuciendete ni ciikiraga andu guaya no ni itumaga andu metigire Ngai na andu macoke njira-ini ya muoyo na heru bori ni tu njira ya muoyo no Reverend John Idungu njira na Reverend he mundu ranjira atiriri pastor de toba nginya mundu ale mundu kuhurira thimu rugo gwitigira ndi mundu ndacirio ni nyina Kamau na ithe wa Kamau no kindu nyendete ni gutwara andu matu-ini ndukaigua ngikuhoya mbia ndukaigua ngikumanipulate unjikire undu wothe na ndirega kurathimwo tau no rucini he mundu ndeheire thuti Ngai witu amurathime kanitha no tukurikia na no tugwaka na we wanjira ni cia gwaka kanitha amarigiririo Ngai witu akurathime ona he mundu wanjira na kanitha amarigiririo. Wow. Ajene kanitha nikyo gwira ne kaba kuhunjiria undu tiga gutindokera andu ni ndona ngoma hau nja tumangirigire na ni ndona Ngai ni arega igirira tuma inyanya he TV ngukwira wirorere ndio ni na maundu macio uratuma certain amount na we okerwo mari uragerera macio ni maheni ona ndeme na ni ngumwira hau baruthi aramwira he mundu rani hijackite na ni hijack na ranjira atiriri kuma muthi we give you warning. We give you warning. Tutongana Friday. Friday tu akwira ndeto icio wega. Tigo guona agitheka. Tutiamukinyirire. I think ndagwethire thiku ithatu. Very good days. Toria riri. Agakwa thimo yakwa. Atiga kwira atire mundu nginya muhunja wa gwake kanitha-ini aka mundu uramenya hari ari. Aka undu gukwira na ndukere andu aya metambo. Ona he mundu twari naka. Ona taithia ngitukigunthuru. Ona message ndigo gikuo ni pastor kaidire. Ona acio maranjirie pastor. Twaguthaitha. With a good heart. The mission was to make you uriganire guku thino. But tunengera kiria wina kio. And then hatunengera kiria wina kio. Yesu witu ni mwathani. Matu-ini ti wa mundu kana kwa nyina wa mundu kana kwa guka wa mundu. Matu-ini kwa Ngai witu. Anekora ihu. Anekora ihu muno. Kuo ndukana ugi ati ni ukari na baba wanyu kana Godfather. Kwa Ngai gutire Godfather. Yeah. Kula ndu makwenda kuhonoka. Ndiko muthoma marito kuria ngimaranjia tutiga mathome tondu ni associate pastor to yarajia no Don Home ni the associate pastor usitaje jina langu but I want to receive Christ as my personal savior. Praise God, man of God. Karo sitasema ni Karo mgani. I need your prayer. Brother, God bless you. Githenji Ngai agucokererie njira-ini cia Judith, God bless you so much. Ndiko muthoma inyuothe okay pastor how muhe murigo wake gogona giagitengera. Okay, God bless you. Veronica, God bless you so much. Sitataja majina hiyo mengine from wherever you are in diaspora, you know what you ile message umetuma. God bless you so much. Dada yetu kwa Naivasha anasema ya kwamba ni dada kwa ni message isi ya dada huyo na ndarekia kiria aronia kanitha-ini kwao kuneho kanitha wa Kristo keito hoye kuhonoka cokera thutha wakwa uga Mwathani Jesu ni ndoka kuriwe muthenya wa umuthi ni ndatua matua ma kuhonoka tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo no riandike ibuku-ini ria muoyo ukena ni mundu uria urekeirwo mehia make naguo waganu wake ukahumbirwo tekera waganu wako no humbire mehia mako akora mwako wa tene wake mwako mweru reke maritwa mako mandikwo ibuku-ini ria muoyo na ibuku-ini ria kiririkano ria ugacoka no thamaki waku Ngai gakorwo ho makiro ni matoria na ni mahotana indo cia thi ni cia guthira utonga na raha na ikeno cia thi no thamaki waku Ngai no wa tene na tene ndeithia gukaga uthamaki uyu na thiini wa Kristo Jesu Mwathani witu nikio ndahoya na ndahonoka. Mwathani nitaucokeria ngatho rathima Baruthi TV
omwe wito wike maundu motu gina matha na urathimo mwiroreri wito na muthikiriria wito uyu huthagira mbeca ciake na gatinda online ni gututhikiriria marathime no meke maundu mega makinyirio tugi waku na tha cia mutharaba ayo haririire ni undu wa matuku ma muthia na kurwangira kigongona giaku githeru Jehova tuteithie tuikare hamwe nawe wothe urugamana na kigongona gia gitengera ndaria kirathimo giaku wothe urugamana na farothi ndaria maguta maku Ngai marathime no meke maundu mega haria marutaga mbeca icio cokie kindu na kingi marathimage mwathani tondu mbeu yaku iciaraga maita igana na 60 na 30 makinyirio tugi waku na tha ciaku nario rito ria kurikirwo iguru ria miturire yao ni wega-ini waku Ngai no amurugo Jesu Kristo mwathani witu nikio twahona twacokia ngatho amen. Ngai witu murathime ndako athimo ni rariukire ni 0710 180 200 0710 180 200. God bless you. God do you good. Shalom. Wow, so thank you so much. Na gwenda twikiriro rwimbo rumwe ketukirwo rwimbo rumwe tutithiete pastor turi ha mwiroreri he mugani tukunda kuinvite ha uria turagwethaga nake no tutikwaria ndeto icio muthi twera na ndeto icio tukashia muthenya wa Friday twina rugano runene muno muthenya wa Friday tukamba gwikira break kiria twahunjia muthi nigetha undu ucio twarie Friday tondu ni undu ona ithuo tumakitie na ni twendete pastor na koguo ni tukamwira niki giatumire age guka muthenya wa Friday na tukimwaga Friday Saturday Sunday it is shocking but it is well. Ngai witu ni mwehoke kuigurira maundu mothe njikirwo rwimbo rum guko de gatagati nikado adaida nire kanida kaya ogarore awiruhi na washoki takiapiria kanida wakiapiria warewa magegania niwe tigirite Ngai naguo ndwendaga itherũ nake Ngai arĩ igũrũ mamwĩta kamaigua agoka Jehova akeyonania mundu mwe muthigu utigarite guko thi gatagati-inĩ ka andũ athaithanĩre kanitha Ngai ũgarũre awĩruhie na gũcokie ta kĩambĩrĩria kanitha wa ihinda rĩrĩ ũrĩte njĩra-inĩ ya ma wikaga torĩa ũkwenda ndũtigĩrĩte Ngai na rĩkorwo twamenya ũrĩa Ngai bata naguo twenyia tũcokerere njĩra ya ma kũrĩa hihi kana nĩ kũrĩ mũndũ mwe mũthigu
tinikado Adaidanire kanitha Gaya o arore Awiruhi na wosoki Takiambiriria Kuria hihi kana nikure Modo mwe muthigu Otigarite nguko thi Gatagati nikado Adaidanire kanitha Gaya o arore Awiruhi na wosoki Takiambiriria. Oh my goodness. Etago Masha producer no producer kuria Southgate Records. Wow. No recordete nyimbo ta Rwaidi Thwairimo na ingĩ nyingĩ. Wow. That's great. So tulio haha mwirori wa Barothi wa Thayo TV na Ngai na tuteithia gukorwo twina mugeni ungi wa tucerera na tukoragwo tuli aratongora tuona tuli atatu. Na urata witu ni urata uria tugaga genuine na ona rucio tuli hamwe nao bado muthenya wa rucio na undu mwe ungenagia ni ati urata witu ni tuceranagira ni turoranaga na ona hari kaundu tauga tutekwaria muthenya wa umuthi na Mr. Maina na Pastor Ngaruiya tugakaria muthenya wa Friday ni njui no goko na Friday tugakariria haha tondu amenya mwagite murata wanyu rimwe mo makaga Gucia ni ndirakwita muno. Gucia ni ndirakwita riri. Ndigora munene muno wa gucuka ciuri icio. Ona udia gingira no ciroka thimu-ini. Gakimera muhorero uguo. Uguo muno mitambo-ini mugweterera uguo Friday twakona ibyo mitambo-ini. Ngeretie ukumera gutina kauru. Ithuĩ tũrakenire twathii marindire tuthie tugicihura no kuriga ndathire na mugithi no nathie ndina stress nyingi tondu amuthi kindu kiuta kuhurira mundu thimu na ndaroya ngihura kanitha-ini guthie mundu na meko riari ngirasa kanitha-ini ta arahenia okay singirikana ni muhonoku ndangihenia ngimuhoya namba ya ta Pastor Paul Pastor Paul kijira ni tuirigaine nake irai ngiriguri uhoro wa ira Oiga kingoro kitare kurararira by the way. Let's tell you. Yeah. Okay, tare kurara ni ndenda muraga kamwira horera brother. My dad generally ni ongereshana. Kurire ginya dad wao. Yes. Ngigwa ni makangeba kuthituka no ndambire kuhoya mheshimiwa wa Ngai wa Medhorora. Ore dad tu na beri. Tuiga tukiorania rutu ngihũthĩra. Ukijuria ka ndimwire direct. Ije be atukiwa Ngai wa Medhorora mheshimiwa. Gacira kara yuka yuki. Nginyonyita uyu muthenya ntirora kumwira. Ndiga farikana kari brother. Na kenge witu ni mwihokeku. Na muthenya wa Friday tukari horo ucio into details tabe tutigire andu matiganite mambe mariki horo wao. Sure. Nigetha Friday tukamwira uria gwathire. Na funny enough to muigire na blackout. Blackout ine na muno na tugitua ni ta wokire Friday na tukihunjia no mationire video. My father called me yesterday and he cried. Na hiyo kitu ilinihuzunisha sana sana sana. Ona gugite mudhiranike uko ndio ndaigurire tha ni baba wao. Ndio ithuire no menya guti kindu kiu ta thakame. Yani ni ndaigua ndina kia no ngairirikana baba wao. Na ndio maigure na baba wao. Nyari ndakwira atiriri. Ukikaka wina kaundu karitu muno rukabana na beko break he mutumia ndira godu na muthuri tondu muthuri hota kuiga maundu mothe ona ko geketu ni umagiriria we akayumiriria niko acho akamenya riu what next after that sure tugici na tukira na tuthikopa kwira mathi twambe twari na muthi gutiri kindu kirito gutiri mutu ina namba yake Mr. ndio wacokire kuririkana mheshimiwa Ngai wa Medhorora ikiaga namba ya baba wao nginya rucio uria wa girigiri ndariga guruta namba yake ku Bishop murata wako witwa Waithaka akijira riu ri ndirageti ku text rucio Facebook ndajokeirie tukihata twatura hindu niguo twamenyire tutiuya andu anyu hau niho twari ara icio andu anyu na tutiuya arata aku no ithuĩ twari arata twamenya twitira namba ya Mr. Mike constitution ya riri he mundu ndo teithio no hari undu ungeta kumuteithia tondu twi maridi ko thiro tungihota gwika nginya tugagutrack
ni ugura nyona ri ni maundu macio mothe nderete ukamwira atiri kumenya ntu akinya ri tukunya maundu macio mangi okay ndiye na dhamiri yako ni akejeria yare life tadu ni asiri atiriri Mr. Maina no track where I can be he madamu wetago okay tutige ko kinya ndekiko weri mafano thingwira kaundu tukigira mitambo ini ndari mahoya kuria Heaven's Gate tuma mahujio tukuri kindu tha ithano tha thitoguri ndi bafu thimu yakwa ni yahurirwo muno na ndio hata kwa ndi bafu ndoka ndarore no kuhuraga ngikora mutumia kuhuragira thimu ngicoka ngikora ena message andika andikite atiriri tuombe sana kuna wakora kwa nyumba nona kuri ori wina ikuru mena Nairobi tuombe sana kuna wakora kwa nyumba gwenda wicire meciria maria mokire hakini cia kwa riu ati harere ndingihota kuma ndimateithie ni ndu ndingihota gwika na nginya thimu ya kinya hau thimu nduke uhure tondu hata ukora mundu rungu oriri agirite ho uhure rire umuneane makiria maria macoke ukurumira ucio thutha ucio ri no ngai ukiwe tondu ndiga ndamuriga message ngimurere uri no ndikuo jichunge na uchunge wato acha iyo ingine ni history sio tukasema hende wewe niko goli harari ataenda kuigata ile story kabisa the true story that's a true story yeah that's a true story yes they were in your house yes they were inside ni amona ni waya me nyumba leo ni na igire kwa hindi kimutaithia leo ni station ile twari tumaridi na wewe kuraihu atugira guthikiota no twagiri ha twakihotire uko sasa ugwatule wali ho mugithi umenye twambukita nawe ndikugo no wali giti kiu next exactly riu ndaigaraga kirora gakuririkana ndienda gukuririkana no ndu wali tigiki kiyemtiri na ona tigiti wa gutirio muhuko ena ngira nego ikaro kwa moyo ocio no ririo yes okay ni mwehokeku ithuĩ nĩ gĩkeno gũkuona tondũ nĩ arĩkiri kũmenya mũndũ ũcio wonaga mũthenya ũngĩ agakũmuona na warwara nawe twahandĩte ta tũrwarire ũtukũ magũrũ ndoragia no wanyambura we no kona toro eku nĩ mũmuonire nake ngwĩre mĩtũrĩre mwe tũtũraga rĩ nĩ tũtũraga tũikanagia na andũ na tũkona ta ũndũ wa kawaida mũno gũkorwo nĩ mwathĩ mkona na mũndũ mũthenya until muthenya uria kaigua undu ungi nyurathire na mbere ukambia gucokia hakiri ciaku na thutha no ukambia kuona egithe ti kawaida kuonaga na mundu muthenya tano na we mutumia kana we muthuri no ko mwikana na mutumia waku nyumba we muthuri o muthenya koguo we wona we kaundu ga kawaida ucoke aumagare uguo athie uhuru thwira-ini wiru atiriri na mutumia no kawira ri ekumucia aca akiumire nyumba okiroko na thimu yake nduri kuri ori hendo ndo menyaga haiya egithe ndo rukoragwo ngoro wa kawaida ugo rapture hana imagine rapture itothiete wega rapture egako tuikarite mmoja atatwaliwa mwingine ata no nyamburaje mwambie pia mimi nilikuwa na stress twana stress ithuothe nginya gwakwa twana stress na tutiendaga kwaria onea tutigambie kurio ni andu eku ayuda kiwi thimu uhurite kuma rucini hinui ungiona thimu yakwa ona rore thimu-ini yaku missed call iria twahurire ndori twarakaraga thie mtejo no tutirakunyita andu akanitha kwanza ndaiguite ndakarite muno secretary ndamuhurage ndagegera ngamuhurira ni umunyitire aca nitokiri mutumia wakwa ni umunyitire akwira hitire amunyita riu ungirio ngihurira ni itahurire nginya karite-ini agwethereire that day uria kameme karite-ini ocire Friday ndwakire mande ndwakire njite hata guka mande yathire kigoco yathire nureke ngwire he kaundu kumwe andu pasta matakumenyerete nako kwaja gutira kesha no pasta kuria njeri atiri pasta ni tu ni ndete kanitha muno no nginyoke kesha ukire kesha ruri faruthi ndeto icio tigana tondu ari waci tuga atiriri cikahero ndeto muthenya wa Friday no atwerekeire ri no gucigire ciothe tutore tuthiete o kahora but we thank God ni twakuona ino mwageku yes na ndore othe makimuhurire ni makamenya gitumi kire gitumaga gikuoya muthenya wa Friday
Friday kometa nite yo thema kana ndo mageta no Friday. Sidana. Wote nimesikia Farodhi and now I understand why I was praying for you. Kuna ndo maana tomo ligone gai. Imagine mamire baba kirota. Oh, ti Friday. Sorry. Ndio kwa na berere. Sasa hizo watu washirika mmoja wa Friday. Weka ndio wala tobeka. Igo twathekaga. Ugo twathekaga. Twagere nginya twe haria ndaya pwani, twagere ngia kwiyumia, ho nginya Sunday twahunjia. Na pasa niko kwira wega muno. Ati hwarayu bawe. Farode nya hujia ndu. Hallelujah. Hindiro tari kuo. Ati ko kire hero kinya muhujie. Kuri, kira murahujie ndo nginya kamuhari. Githo mahunjirie ndu. Wale mtu muno no tukirekereria roho ni amuingirire ahunjie wandari kamwari athomire no ni ahotire kuhunjiria ndu na ya na rugano rwake no handu matothikire atamurika ne kuonoka ri uge makire muno tukigwa tukwira tiriri bahanukie ndu twendi eyo cio mahunjirie Farodhi to no meto magende kumethira me akuri uri urwa korani uragire ka ngoro-ine no wikete hinya uko wona pasa kwa tari kuo na andu bakiuga ati andu ria mandika atiriri Pastor Kevin na Pastor Ngaruiya ri ehi ni mona ngondu cienyu hari iri cikehunjia ona muracoka kunyingira inbox baada ya ngira atiriri no mureka mutana hunjia no muhunjie kihunjio kinene gitumire nie ndione na njira ingi eyo ni na njira ingi tondu rimwe na kwaria hari kondu mundu anyitaga yes koguo maundu macio mothe ri tukaheana muthenya wa Friday kaundu fulani karikirira no tukenete kuona Pastor Safe na ona kanitha agitengera ngwiciri mari ndumaine no riu ndumu wamakirie na kanitha waku ni umwe ndumu wamakirie na kanitha agitengera ni umwe ni ukoragwo mabangite uguo ni moyo no ngia guthie ni moyo ibada ciothe uri ihana tu Pastor kuria njiri atiri Pastor tiga tubanga ndukuguo maita maingi ona ndakuhuragira tondu ena program yothe nginya Sunday na kuna ni Apostle Kamino ndigano wahunjirie Sunday Apostle Kamino no wahunjirie Sunday na akihunjia ni ndamwiroreire riria ndoni Apostle Kamino wahunjia ri kiribu Pastor bado nginya muthi. Okay, dinora ona kira kia makirifa fari I like to keep the secret. Ona nigwa rajeririe na ruo ruingi muno rajire reke ngwire ingira kuire mbere yakwo ko ndurakuite rajeririe rajia you know okay no karugano kathiete ka my brother my brother all the mysterious yoguo tukimuoya ngimotora ya Kenyatta agitwekana but ona utie mundu oi tiendu ge no mundu uri atwari nake ngari ni hau no we uyu ura gwathire tone twa diari wika ni juo nduthia wika diari wika agoja hiyo ndari na ofisa twari na ofisa no za mundu bacio mothe ri ondu woka nyo koragwo na githomo kiaguo tondu ngwicio ru na muikarira waku ri aria githomo rathomire ona ithu tuthomete githomo kingi muno tunona ugo twambire kugaya ndirahuthira gaka wana gukanyitwo ganyithite no ndirahuthira muona ugo twambire kugaya ugo na maundu macio mathire na mbere kiario githomo twathomirie ro handu ati hari maundu maigana ona tondu uko tukimprove riu uguo inyo ndo maundu macio mathire na negoteithia mundu atirira no kono tukari Friday we ngari ne fara no ya gwiciragia the meaning ya Sadimira na gatawa gakakoragwo ha na kindu gia kiri thamiri ungikaigwa njuiri cia mwiri waku cia mbururuka na uigwe he undu rathi na mbere no mie ndio ndakorirwo ndeciria atiriri kana ngiamba korora Farodhi nyone kana online na ngiona ndakomete ngiona post kanyamu na mundu twari nake ringi mwira atiriri na twari na guoya ni undu itari ndakona guoya ngari ni that date twatigire twarikani na munene omwe githi na njira iria nginya ndenda kugera mundu ucio akija hapana nitutige kugera ino kaba tunywe maguta maingi no tugere highway raiyo mundu kwirite kaba tunywe maguta maingi no tugere highway no really ayoka ko notice what is going on ni ndaganite ri onire beli ya ngari na twakinya hau na njira pastor ndukagwete ritwa sawa
Well, we thank God. We are okay. We are doing well. The church, we are doing good. Kuna ndo majuria niki kitu igwire Thursday. Kaunde kaire tugatumitwo kuma kwa ngoma kere tugoka kathece na kahiu. So the story is over. Na matwinity ha. Matwini ha haja. Wow, nina mathaa maitu mathiete muno na nitulithie kuria Gitengera. Ndacokia ngatho ni Mr. Ngai amurathime muno na mweke maundu mega na ni ndarigwo ni nimepaka andu matikundumeire message na ndatumirwo message 443. Praise God, man of God. Blah blah blah. Message 443. Daisi 470. Tushi comfort no tushi convert. Sige convert kwa ja Dapo ni ko delete. Ruri Isamaine haha na gwenda gageithia yes mundu na bitu na rucio guci twina tugathie kuria Diapwani na pasa turigetie mutigaga tondu ni turenda akihwera nginya kia kiu gia kamondo ira wake ni gwitanira ngi turenda nginya rikave eni ugo no agani goke mucera sheria exactly como mucera sheria nigetha yes rudika na tugira bukete mugithi ame udege kimako kiu na kia ndege riu cia tugana na menya Ikusikwenda guthi na ndege no miandege ni ngi ukinye matwini na ihenya no drage matwini gutuga utelegeria matwini ngira guthi ni ere hagathina ngira guthi ni ere hagathina. Pastor, thank you, umefundisha maina wa Marera de kuvaa suti ya wazee. Okay, thank you. Kuna mtu amekwambia asante sana. Amen. Farodhi Wanyambura asa ni wewe gatugujia kidogo no ni mwanake munini ni gatugujia kidogo ni mwanake munini yes ruri so rucio twako kuria Malindi yes na twako tutwarite kamondo nigetha gakioneke akiria turamuheire kamondo ndonaga no gade muhariririe mbere tu no ko kuri mundu toy kamondo ndonaga no tugathie nake tondu ni mundu very jovial ni mundu weitikirite ndagari kumwe tugutumuguria wheelchair akirega ngije we ni ndigigaria wheelchair ni ndi sawa so ndwako nake na koguo kiroho-ini arugama mugunda-ini wake ri ni agafeel ni agia na haki koguo rucio na agithie na ndege na twaiko nake na Pastor Ngaruiya na Mr. Maina na nigetha na Pastor Ngaruiya akihwereke akiu gia kamondo na arie ciugo yakarie ciugo na horo cio korwo ri mwega riu kai Diapwani nayo ni gugithire ragithira na nigetha na ndore ngina makitwarwo site visit aria magurite aiko wija wa bururi tutware mami wanyu kana brother yaku kana sister yaku kana mwana waku na ndege nigetha akona mugunda waku we nawe utagurite ri ukumwira atia good Kenya bed magithie tondu ndikumagithitie our family ndimere muriega njitagwo Maina wa Maryland na nindakena ni undu ukorwo nindamukora mwiri na Pastor Ngaruiya na iguru ya maundu mothe Ngai no Ngai na riu pastor gutara tutari nayo muthenya ucio wa Saturday wambe ni twari na ihoru na Ngai agituteithia andu aya makwiruragira Faruthi ntoma ni amahire kiuo na hindi yo tari hori hori kamondo rikana twamuhete broti mo kure mwena wa Malindi na tukiranira kamondo tukamutwara kamondo twamuhurire thimu na tukimikira loud speaker na shughuli kamondo arithie ri ni ciugo cia hinya muingi muno kamondo is a comedian no muhujia na ni muini riu ri atuthekagia agituhunjagiria agituyaga ndeto cia ndeto njega tukurekia na rwa kamondo ikale stand by yes ni tondu kure mwena wa Diapwani ri kure twakuhire kiwanja ukigurwo ni ashirika kiwanja kingi no kiyo kingi ri yes ni Joyce niwe na kamondo ni member koguo mugitana mucemanio wa andu a nyumba 10 gwiciria kamondo ona akiariho agakorwo ariho na riu muthenya wa rucio tugire kamondo ona tikiti wake wa ndege yaku twani murihe wow na wetikie Ngai ni Ngai ri nona nginya tikiti waku wa muthenya wa rucio nginya twaurihire tutoy kuriori by the way rio toyaga tugo twaurihire tukuriori ndari thugure andu a Ngai mutigai ihoru tondu ndona mundu akirera haga nginya andu angi ona maitha ni hindi horo no twama makia nigetha riri tutimahete uhoro ri makuhoyagire onawe
hoyagerai andu angi ona hindi o kama herugano riu ona ihari ka urunga mera tondu heka urunga ngoririo nanie na gakone gako gekarita no ndikiga gwa kura gwaithie ndira kuga atiriri hindi twari kuria ri kama ndo tumuhire kiwanja na tukiona tugathina nake muthenya wa rucio na tigiti waku wa ndege tutoe kana ni ukonekana kana ndukonekana ni twaugatire tukiga twa baruthi na kamondo ri tigiti waku ri ni twaurihire tukiuga ati reke tuurihe tondu twina uma no tukatuna nawe na sadari ugakorwo hamwe na ithui ndio kana wona witikio cio uria wari iguru riu ndingi maroria atiriri ungiriha ndege atia mundu mutabete kugithania kanya gakorwo na mundu toy kuria ri kwa mundu toy nginya kuria ri mutaranyita na thimu witikio itu wari iguru muno ati tugakorwo nawe no ugakorwo wi sawa tugithie kuria mwena wa Diaponi kuria mwena wa Malindi ni atutware nginya Kamondo athia kone bro athie brotini yake akinyangithie maguru uguo na ni ho mwega ni raimu muthenya ucio ndiweteire muno muthenya wa rucio na ndiweteire muno muthenya ucio tugithina Kamondo nigetha maundu macio turathimwo ri akamaria live na koguo rucio tugakorwo kuria mwena Diaponi kura tuko tukienderia ndu broti cia 50 by 100 na thoga tuko tukimenderia na thogora 150 na reke njuge ni tuciendangitie ona muthenya ucio wa Saturday pastor ri ucio twari kuo no twaciendangirie no twendirie no twaciendirie ona wiki no yathira andu makoto magithio na bena magiciguraga na ni turehoka nginya rucio no tugathina na bena guciendia ni tondu Diaponi ni project ya andu akore diaspora tumitaga diaspora Pwani project niyo ya mbere muno kuma wa kambuni ya Malad ona kuma wa kambuni ingi ati no tuhote gutambura andu akuri ya diaspora na kumahe project ithanitio na ukure mwana wa Pwani koguo no tuthiete wega no tuthina mbere guiciendia yes turameria ngirigerere 50 by 100 ni ndagika 30 kuma Malindi town uke na rami uringiro 100 meters such that we mugunda-ini ni urona highway ya Salagate bypass na gakuririkania ati ni turaithikire kuruta deposit ginya ya ngiri 20 ngiri 30 fata ne mweri ugithira ukororikite kuriha ngiri 150 turacita cash no twakwa ihinda ria mweri mugima gukorwo kirikia kuriha tutigakugiria kuoya broti igire kana ithatu kana inya kana ithano tuona pastor na ithatu sofa riu weno wine mwe na kimwe na Kamondo na kimwe no tuthiite wega twatutambeirie tutari ande dire ni ciakanitha no ndure ugenagira pastor Ngaruiya na wele ngumakie kire giothe heagwo na indo cia na kurika gikwira akuruku muje nyona ati university na kigongona pastor Ngaruiya turetegetie kire giothe amuheti gia kene gia kanitha wajereria kanitha kwaje ungimutumira na age kumwira ciothe aroragia kanitha ciothe ona muthenya mweri he mundu etagwo Maina Mariradia akihorera kimera isi wakeje umuthi tisi urakwariririo ni yarijirio ni Peter Maina Peter Maina akiyenda guthaitha atiriri uguo renda gwikari ngai uria wahenia mucumari wa mbere kanitha-ini ucio no kuheana nginya kiwanja kiu hirio ndari thogora-ini ya ngari by the way baruthi apana ngirigwa atiri kaibundu mundu fi ona mia biblia before I formed you I knew you hirio ni ndaugite ndimeneane igure kiwanja gia kanitha akija uguo renda gwika ngai uria wahenia mucumari amberi uguo kinyage akihingwa maitho na njira ngigiwa atiri surely kanitha uyu tukiambia ri tutiari na mbia twari na ngiriga ana ciringi kana ya 20 kanitha ucio rona twambiri na 120 shillings nitio twasevete uguo na twaguria uthi wa nylon na mishumari kuota yeah ngure karibu kureha ngari-ini oje no gutumana ngari-ini yo baruthi heathi nayo yake na ngai amurathime athia hau andu terifu ugukuruta ifu kuria kanitha ni nyendete documentary wone mbeca iria twari nacio nyingi twari na ciringi kana ya 20 tukigura mishumari kuota na rurigirwa nylon mbeca igithira baruthi nguraga atiriri ona ingikondire wega ono mwe Pastor Ngaruiya nyakora bamuatirire hesho down ni ndiamenyaga ngimu ajiri uguo wega waku ni tuwe hesho down ngurire na rugenya citi kana wega waku ni tuwe ni nginya ni mwenyewe no ngane wega waku ona tika wega mbego ya ngai ono yo agite ona ngithi kwa ngoma uyu ni Daudi uria uga atiriri na ndakauga njigwekaga to ni njui maito haria twiroreire ona ngereka joka uthikire tunyumba twa gendi Daudi uga atiriri ona igero ri wakwa kwa ngoma
na hau ona jenga wa social media rutete rwimbo ruu akauga ona ingera kwa ngurira ku ni njurano nawe igera kunje thini waku godi akiuga ona ingera uriri wakwa kwa ngoma ono ngejoin devil worship omuthi ngai arauga we wake umenyage uguo you have the seed of God haure nikio ona wathi uguo roho acuka ukana gathuti ka mutungatiri no kora no tayo kora wotu yake nyite kambia kuhujia we I know no mark the date today is the date what muthemori 11 March maina wa Maryland akarekereria na kuhujia na dinathiuruka ukamaki muthenya umwe ta hujia horo wa mathigire no anyita aje koge akarekereria ndio wona kindu kiega taitonga ikihujia ado itige ko manipulate ndio gatare manipulate ya ndio ya bidi ndio gatire hatire kindu tadaraga atire ataruga ado gwito kanitha mona ande mutongu muno ujiuria shirika ona matierutagira na matikajigwe tondu moe pastor wao aruta wira kwa ngai he mushirika wa gwito rangorire ngenjo ajirie ngai ado othe maramaka nginya kinyuthi na ni mutumia ngai dadi kawe jago ni ndiga huje ni mwejago arekera gicaja mahau nginya ndia kiuga ngai kaingeheti gucoka kwa jego kuria baro thia jagirwo ndira baro thia tiri yani moe pastor that's what they know dakura o mark the date today is 11 March 2022 inyanya itigarĩtie dakika 20 maina wa Maryland akarekereria bas na kuhujia ndukongere kiugo na kimwe ni ndiongerera rĩu rĩ Luka ndio wa daya kwani he mundu uri atiriri karo ino iri will pastor anoint again the rest of the plots asha what we are doing tiko anoint kiwanjagia kamondo tonto anointire ciothe ni kumuhoera ni to ni nyendaga ni ngiendarie ciugo kwika mondo to tu ndika no anaigua na heo kundu kuingi nigwa twirire gacoka akaga kiria heirwo atuge anerirwo no ndaneagwo tu amakire ni kuhurwo ni Mr. Maina to ndari ahurwo ni acio maheanaga acio ni kwirwo eragwo ni uraheirwo no ndari aheo riu augaga ni ndamaka ndegwa atiri Maina wahura mwenye he mundu ranjuririe atiriri na ni wega gucokeria kiuria giki tondu na confidence ni ndihota kwira mundu uhoro wa bia thimu-ini kana uhoro wa sacrifice and he asked me pastor how much do you charge to dedicate I never charge but I understand the weight of the matter arenda athinga muhoere mugoda wi daya pwani na njoke ndimuhoere mugoda wa mwendeni na guku na njoke ndimudedicate nyumba imwe na wa Kamuru I never charge but I understand Biblia don't take the grace of God for granted ni arajuria ndiramwira atirire mundu ucio ndamwira woi ni ndigota gucokia i reke ngothere pastor Ngaruiya na riu uramutumire ure riu muritu muno na gucokia kiuria kiu no ya guthoma kiugo thiini wa ibuku ria Leviticus chapter 27 guci ni twathomire tukidedicate ni gonda ria ngi Biblia yugite atiriri mutungatiri okeke variation riu ndiagirire guthiuruka ku daya pwani na safi na value koja Biblia kwa strict Biblia kwa turumagirira Biblia andu mangitwara na irathimo Biblia yugite uthi kunde thome tu you get your value ugo he percentage wa wewe ugatirire ko tumagira Biblia ri tugitwara na irathimo niguo ko tumagira Biblia ko turumagira Biblia ri andu ingi no maigota marahinyiririo maugana ndi kuhinyiririo na matiendaga taru andu ingi ri he mundu ranjirira atiriri pastor I love you so much but that is strictness ya gospel matirenda taru ngibunjiria andu guthi matu-ini matiendaga ungihunjiria andu gutiga mibango ya kando matingenda ungihunjiria andu gutiga gwika tu maundu tuigana na matiendaga no ungihunjia uge wow sema leo akikataa utarara kwa neighbor ungeona comment cia ihara uge ati wacha nikwambie hata bibi yako akikukataa sema utarara kwa neighbor haleluya no haleluya hiyo isinge ndika na hindo maraga na rifaire kethura noi kama hujia kiuga ati na Mungu anaachilia olengo ninaona olengo wa kiroho wakiingia katika hukumu zote uko nazo na mambo yote unapitia itabiwa none and void sema haleluya
ngikira ngitheka ngirora thai cio rohunjiria andu kutoka saa hii mutumia cio kugia ngai ni akorehe onge tari kugiaga thiini wa ritwa ria Jesu wa ino umuthi kugona amen hallelujah this man of God is anointed ndeithia namba yake ndeithia unjiria andu kuma umuthi thiotige ndathia lodging iyo wira muhiki ucio atiriri ndukuriha mbeca ingi aon maguru ainuke ni wainuka kwi mukanguo o muhunjia ni ahuthirwo ni ngoma thiko ici oh muhunjia ndari na ngai Leviticus chapter 27 from verse 22 if a man dedicated to the Lord a field he has bought which is not part of his family land, the priest will determine in value up to the year of jubilee, and the man dabia nuthu no ne kwambia hau gohoro dedication of the land na you get nginya horo wa nyumba ko dedicate nyumba the man dedicate the kid Kitabu 16 if a man dedicated to the Lord part of his family land, its value is to be set according to the amount of the seed required for it, 50 shekel of silver to a homer of a barley seed. If he dedicate his field during the year of jubilee, the value that has been set remain. But if dedicate the field after the jubilee, the priest will determine the value according to the number of the year the remain until the next year of jubilee. Ugithoma ino ni yo dedication yothe ya migunda kuma haha kugo tugithina maina wa marira ndio dirikani ko kuwa fariwa wa migunda Dude Penenda Benjamin Faruthi will send something small for lunch nyinyi watatu poleni for whatever happened na ni agitoma ngiri 10 poleni kwa hanire ate so God bless you ni raji koja atuma ngiri 10 tuthi to ne pole atwira iyo ni pole itwa heana rugano koja ithu to hinyiririkite gukira uria turaga agwege igwa ni ithu ro pasta ebo ndugurari yo gatwikira hari hali ni ithu ro pole pasta hali ni mwero pole yes haya turekereria andu ngai tondu wamenya ithu haha tutirikanagia na tuntu thie gitengerari andu ngai reke turekeria hau so icon ukwenda kuigithia diaponi etanathia tone guthira rathira uka inbox thaici ya Mr Maina kana yakwa 0798 008 008 kana ya Mr Maina 0720203721 no rute deposit ya ngiri 10 ngiri 20 ngiri 30 fatani ngiri 150 by end of 1 month ukororeketie kuriha iyo niyo deposit ni Mr Maina rokiugire ndukagirie mundu kuruta deposit no ende ku hold ko mundu ko eteire bia next week no ko dai na 150 turamwitie uge Faruthi no nyite na ngiri 10 njoke icio ngejikie Friday yes you can do that right now tutanathie gutiri handa ya pwani muthenya wa rucio ekati so 0720203721 kana 0798008008 otherwise rucio chamadia Malindi tuina Mr Maina Pastor Ngaruiya na Charles Kamondo Muini na Faruthi yes. Utanarikia ri reke double jabai kure mwena wa US jabai hoetagwo Joseph Joseph ri gwiciria ndere kwa guta mugura ni rita ria mbere na ajire ri uri tonde kura ihuri indo cia kwa ngigura Kenya ri hena andu mamoke manyonere ni getha nduike wa kugura jigira broti imwe on Friday ndamenya Friday he group data rite kura mona mari twathia thini wa project igi na agituma andu ao moke mahurite ngari moke mamonere broti iyo ni getha amire kuria ri na andu amatumirwo moka ri gwiciria morire ni ma discourage to andu iganona no magimera kabatombe tukinya ground mundu turari horo waki makinya ground mere brother watiriri ndukagure kimwe washirinya agure broti cigana inya na re US no ekire augire ni DJ bagutuma onaki itambe to mundu ekekete undu wa grinya tiriri andu amatumirwo urire mokire kuona ri no re meciragia makurindo tofauti koguo mafosirwo kwira muru wanyina ndugetikire kwa giki waje kimwe washiri waje inya gituminde ki uria amerite no ati turerwo ati ciri 100 meters aikora niguo handu hakwira babara aikora niguo na aikora ni handu hega muno ucio no umwe wariri wanda tuko tukenderia kuria mwena diaspora aria ringi matai na andu agutuma no ni confirmation ya atiriri
ate ora twiragira andu ri uguo niguo mekaga atia makora kura kuhana twamera broti ri 100 meters kuma Sargent bypass makore hana uguo 150,000 per plot uguo niguo no rikatu na muthenya akumatwara na ni title inclusive yes hati basic turagwitia twarikie kwedia diapwani ri nitwaheana muthenya umwe uria o mundu wi kuraihu kana wi guku ri angituma mundu atuheretwo reke twanirie nake tumwikire thiini wa ndege muthenya tukubanga tugathie nake nginya kuromona maridi tuthie tumuone project ya diapwani one beacon yaku tucoke tuthie kuria maridi town kwi mukawe kuu twakona igongona ria kuheana title the same day tukamatwara na urokenda kunengerana title yake tugaciheana the same day norikane andu aria othe magurite kuria mwena wa diapwani ri nitwama hekira twa hingurire ramarigana ona ngoda gutara riri Joseph atigetie kia kimwe aheo kingi by the way twagurire inya atigetie kimwe cia ithano tone point ngiri na ukaheo kingi na kirafu kiwo ndikina members aria makinyete broti ithano makaheo kingi wakinya ithano ri uragira kirafu kire twatiri pastor kireto diaspora VIP club atu wakinya broti thano ri ya gatandatu uraheo free of charge ona bisa tetu direct uronaki na twakimera atiriri hena broti tugire tukaheana ithano ona tutatubiria diapwani tukiuga diapwani tukaheana broti thano koguo mundu wothe uri twaheanire ngari gugu turaheana broti thano na tukiuga itikahota none mundu umwe ni andu atano makainukia broti na plot number yaku ri niyo ticket number koguo ucio wena ithathatu ri ena chance iguru muno gukorwo ati no agekinya ya muwanja no wena mweri ari na chance iri iguru bado tondu ari thini wayo tondu qualification gukorwo niki wina broti ni tondu riri onora warire kuria mwena wa Boston ri tu wagote iria nyingi muno no ehotanire no ari na inya no chances icio ri ugote inya ni cia babata na hau iguru ni tondu broti na tukaheana tuhu na nginya mbeca taitu tigagwitia ona emwe na no twathi na mbere kuheana ni tuhete baruthi wa thau broti emwe Pastor Ngaruiya na kanitha wake kwina broti thatu kamundu na broti emwe na tena tukiuga atiriri ari othe maragura kuria mwena wa Barrows Ridge kwa turathie tuona wana tuma guku wagura broti emwe ri urehotanira broti ya diapwani automatically wadirekirio rafo hapana wewe wona waigithia na Barrows Ridge automatically nyurage na diapwani na wona wage na diapwani ri ni kuga ati ona no waikira thiini wa nduro nawe riu surprisingly Barrows Ridge toi mahane ho turathie ni andu ni mamiwe haria Gitengera dakika 10 kuma Gitengera na mita 300 kuma na Manga Highway ni ya 50 by 100 ni jirigire iriganite na mukawe wetagwo Eden Park hena masioneti irako hau na kuri already makite kwina maina kwina thitima project iro ni twamahire kaundu kegega handu hakuruta deposit ya 750 tukimetekeria muruta deposit ya 500 o ini ya the amount fata mundu ni ya top up tondu yo ni deposit turamedia 2.6 million uruta deposit ya 500 ishingi uri henda ihinda ria mwaka mugima turagutwara mahenya 1 year wana waruta deposit ya matano ri automatically ono ko ndurikitie kuri ha Barrows Ridge okona ke ya free diapwani so we okoda Barrows Ridge ogore ucoke wone ke ya free kuri ya diapwani no utwaririe tondu ko tuguthie toima ha yes so thank you so much tugukinya hau muthenya wa umuthi Ngai tumurathime muno makiria murorimia gukumia na Ngai amugitire na uririkane ni twaririe horo wa hihi ritwa riaku riri ibuku-ini ria muoyo think about it na ningi tugacemania na rucio kuri mitambo-ini twina kamondo na Pastor Ngaruiya we ukwenda kuona kamondo ekuo ni ndegeri rugano ruo thenya gakuhe the feeling iria aiguia kuo ni ndege yes thank you so much and God bless you.
wakwo gutugate reke ugemu wakwo gukenagie reke withi wakwo gutugate reke ugemu wakwo gukenagie